mundu wakwa no aranegena ni ndegire kunywa njohi no arathaitha nywe njohi caimo nie ngiona aca ona okorwo ni kuringirira na mwana ndaringagiririo irio gwariga niguo ngimwira aca ndirakinywa akinjira atiriri ingia uko ndani wera murata ucio waku aime ndimucokie kuria ndimurutire andu matangiteithika okorwo ni nguyu guka kurutithia wira wa no ndingia cina maguta makwa ma ngari ngimuria atiriri no gugwitite akijira ate na ndukanjariria ogwo nie na ni riu he handu hakinyaga ngahiu ake ko riu nie ngaga guthaitha ndurika niguo nie ngimwira aca ni ndunginingiriria njike ndu ningi njohi no renda nywe kia hinyari kare ni curu ni cai niguo akiuga mwite ngithie ngita murata wakwa ngimwira tokera we tuinuke tugithie kumai mwanake ucio tukorire akingucia akinjira atiriri te uitwa kichwa ngumu ndukaigire ngari iyo niguo kimuria atiriri ndikaigire ngari ino nyinuke maguru akinjira kai kari kari ukuhiteirie ngimwira atiri akinjira ukurugia mwaka we murakaru uguo nie ngimo akinjira ukurugia mwaka we murakaru uguo okorwo ni ukurugia ati okorwo ni ukurugia ni kai nie ngirigwo kai guku kwena no amenya murata akwa ni arirwo na ndaramenya ni ngirigwo guku kai kurathi atia nie ngimwira atiriri uguo to nginya urugie tanoguo to nginya ndi urugie ona ndiari ndi urugie actually no mwathani riu ri akinjira atiriri ni uguthikiriria tiga kuingira ngari iyo ngimwira atiriri nyinuke naki no nginya tuingire ngimwira teta ngania aume akinjira ati etoro no menya ni muri ngimwira ni ume ni egukoma ngari-ini akinjira atiriri woi mai tiga guthie ngimwira aca wambere guku ni githaka-ini gutire mundu tui inyue kari inyuia akinjira aca ndukaingire ngari wona waingira ngari iyo ndugukinya ngimuria niki akinjuria twi thaa cigana ngimwira akinjira ndugukinya umenye ndugukinya we oko ni urenda kuingira riu nawe ri riu nawe ni utugire muno twi thaa cigana kakwari thaa cigana thaa thita thaa thita niyo yakinyite thaa thita tigitie ndagika ithano okay akinjira atiriri ino ngari wona waingira ndugukinya ngiciria keri niki giatuma uge uguo gicoka kiririkana uria soje gutwirite guku moingira ndumatiumaga na mwahuthia na twahuthia ni na twahuthia tutirageciria no matuhuhu na reke ngwire macaimo nie mana ndigatiga kuga u ndukanahuthia mundu kana mundu ni cukura kana ni muguruki thikiriria kiria mundu ucio arakwira angi ni masaveaga life tariu ni ndona mundu wariirio tauni ni andu aya maihuragia ngari akiaga kuigua uria erirwo he handu heo agerire nigetha angaumirire ndue kana ni hetagwo mrango kubwa akirwa atiri makanga macio maihuragia makigeri kumwariri ari muhiki akigeria kwaririo ni akorogama ndagirogama kumbe amageragia kumusave atiriri hau athie kugera hena mikora cukura icio amenya mwiritu ucio atinirio gutu ni undu wa mindire ri ekirite so ni kumahindi ugiwa ni ndikanahuthie ndukanahuthie mundu ona ni tuhuthirie soja ni ngiambia kwiyuria soja ucio atwirangire atia nake uyu arauga tutigukinya niki ni ngina mundu ucio atiriri tondu ona ni utuku ri ndiri kundu nguthie akenjera no ngina mume ndimuinukite ni njukire na inywe na ithu tukamwira tutiragithie kundu ningi murata akwa na ni muriu ndangihota guthie ni tugathi rucini akiuma kiringithania murango mundu ucio ni akithie agitiga numa akiuga akinjira ati ona gwiciragia wewe mundu tungiteithania kumbe we gathia ya mundu kimwira no wega no ndirathie na nduma nie ndirathie kundu na nduma riu ndathie ni twatigwo na mwanake ucio riu niguo mwanake ucio ambirie gutwira atia agitwira nie ndiu kana ni njohi kana no ngai muriu akiambia gutwira riu ri we kwanja we niwe ukwenda we niwe tukwendaga muno we riu na nikio ng'ania riu akimwita ritwa na nikio ng'ania arakarire riria onire wina murata ngimuria mugukinyendaga nie njike atia anjirire atiriri no gwa we muthaka we no uhuthike wega muno muria ku no uhuthike wega no tonge nie kirigwo riu uthaka kuhuthika ku kumbe pia wao ni ritualist no riu ori
hena no wĩingĩre makũrage in case ũngĩrega ũrĩa kĩ ũrĩa makwĩra. Okay. Kuna venye unaweza ndiwe kũrĩa matwaraga mũndũ ũgakorwo wĩ agent ũgakorwo hunter nona mũndũ ũyũ tũgũkĩte nake ni hunter. Okay. Na ara hunt madam December kuma mweri wa 10 makoragwo na bata na iretu. Okay. Mũndũ waku niĩ Simon okorwo njohi nĩ yaragia kana nĩ mũcema kweri kana nĩkĩ hau nĩ Ngai. Uyo mtu atwirire uthiri nyingi agitwira riu we niwe ukwendagwo we niwe urari target itu mwaka uyu mbeca ni ndirakireire anamenya mbeca icio ni ugucokia ngimwira ni ndagicokia mbeca ni ndiragire na mathira makwa na ndirahuthira mundu ucio anga akinyire nja wa gate ndi uyu uri eciririe agicoka uriku ucio mwanake ucio wa ndwari uri umire agicoka acokari okiria gituria ni murathie kana mutirathie kwa mara ndikwirire kondo turathie riu ni gwathire agithie biu riu mwanake ucio agitwira uyu ni hunter witu ni atumagwo riu oke a hunt riu ararie muriu ararie muriu ni atumagwo oke ke a hunt ngigutha murata wakwa ngimwira ndukira wiigwe ngoma nake muratagwo ni areirwo ni areirwo akiuga no ni okirire finally ndire ari akigwa atiri akigwa nini akigwa nie we ona ndari ithabu-ini tondu ona matimui akiuga riu agenzero gwate we muthaka muno we no uhuthike handu wega muno nawe otoge ni ngimwira okorwo ni utonga wa ngoma ndikwenda akinjira nsa ni ndinakwira ni wa ngoma ni ndakwira no uhuthike handu utonge ni ngimwira ndikwenda. Okay. Akinjira riu uyu mundu ngimuria atiriri na mundu ucio no akinjira mundu uyu ni hunter. Ni hunter na reke ngwire Simon ona gikorwo ni hunter okorwo niguo mahuthikaga aiyetu ntugugikwa aingi ni tukuona ko tutigutiga gukwa. Yes, kwero ate amurata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno muthenya wa umuthi maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni na ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire na ngigucokeria ngatho ni undu wa gwitikira ku subscribe platform ine no. May God bless you so much, may God bless you so much. Na ni ngwendete muno makiria na ngwiraga njuka ha ni undu waku na ni ngenaga muno na ngauga Ngai arathime mawira ma moko maku. Thina mbere gutu support, thina mbere gu subscribe na ngurie we utajoinite Team Simon K WhatsApp group no uni SMS na kana uni ndumire WhatsApp na 0724 333 0724 33 na nigoda kugodo haha niguo ukindumira request ya ku join WhatsApp group wakimenyaga haria ni turi ringi ni turi githiaga gucerera andu aria marabatara uteithio witu na tukamateithia na ndiraugire haria ati ni group ya gukaga hihi mundu akambia kurehetwo maundu twake haria uria riu we ni ndire na fair ya guthie wira rucio ni de na kaundu karagia muno ndirenda mundeithie no asha group iria itu ni ya gwikaga maundu maria hihi ringi muonaga ngioya ngano guku kana ngika ngano guku cia ndume na mathina mau tuonaga maingi makirite ugakora ringi mundu ena murimu handu tukamenya uria tungimuteithia hihi okorwo ni we kana ni mwana wake tugabanganaga hau tukamenya uria tukumuteithia andu acio marabatara uteithio ucio witu taru ni njirega kurehe mutumia haha waikaraga Naivasha street ini we na ciana ciake ithatu okorwo ni mutumia ta ucio tukamenya uria tungimuruta street ini tumutware hake maundu ta macio guo nimo ndirenda tugakoragwo tugiteithanagia hari uguo na ni ngoragwo na project ire yakwa nguragira ciana diapers ringi ciana iria ugakora mwana ucio ni adult ni mwana wa kuma ringi miaka 10 uguo guthi na iguru na ni arabatara kuhuthira diaper tondu ena autism kana iria twitaga cerebral palsy kana undu wothe uria ngituma ahuthire diaper no gakora muciari wake ndari no hoti wa kumugurira diaper taru he muthuri ndekite interview mwiki ena ciana igiri storaga uriri na muthuri ucio ciana icio ciake acio haga matangari na ni ciana ngima mundu wa miaka 23 uguo ugakora ru muthuri to ucio ene ihinda irito muno ndari na mutumia ndangihota kwandika mundu wa wira muthuri ucio gakora ni arabatara uteithio witu muno na nikio kirari gitumi kinene muno gia kuhingura WhatsApp group iyo nigetha tukanyitanaga tukaria haria na tukamenya uria tugusupport andu tacio ndauga uguo ni undu wa hihi mundu urenda ku join agakimenyaga ara join ni undu wake
ni wega muno na ngũririkania atĩ wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere kũgũra broti cia Tayari Lands and Housing. Twĩna broti kuma gwa Tayari na ngwĩraga kambuni ya Tayari no yo kwendagĩria broti raithi, na wĩke research yaku na ũrore kambuni ya Tayari nĩyo kwendagĩria broti raithi, broti ciĩna title, na broti iria kwendagĩria kuma gwa Tayari cikoragwo na title. Ndikwĩraga atĩ anga weterere title atĩ anga kana warĩha mbia icio nĩ gũcoka wongerere ingĩ cia title. Ici cikoragwo na title atĩ wagũra title ĩgũkorwo transfer nĩguo yũke rĩtwa-inĩ rĩaku, na kau nĩ process koyaga between 1 to 2 months. Na kũrĩa ndĩna broti nĩ mwena wa Matu kũndũ gwĩtagwo Kithioko, ndĩrakwenderia ciringi 130. Ndĩna broti Isinya ndĩrakwenderia ciringi 450. Ndĩna broti Joska ndĩrakwenderia ciringi 395. Ndĩna broti Nanyuki ndĩrakwenderia ciringi 180. Na broti icio ciothe ciĩna title deed na nĩ cia 50 by 100. Kũrĩa ũkwenda broti hũra namba ĩno ya thimũ 0715999909 kana ũhũrĩre na 0724333313 na broti icio ciothe ndakũgwetera nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha oro kahora ũkarĩha na mĩeri 6 ũkaigĩrĩra ka deposit kanini, mbeca icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Na ngwĩraga wĩiguĩte deal teo kana opportunity teo ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kuuga atĩ nĩ ũgũikara ũtarĩ na mũgũnda kana handũ haku we, nĩ mahĩtia mũno makĩria. So ũngĩhũra namba ĩyo nĩ ũgũkinyĩra Mr. Kamori kana onani ya 0724333313 nĩ yakwa. Wahũrĩra nĩ ũkũnjũria ciũria iria ũrenda, ũnjĩre kũrĩa ũrenda broti na niĩ ngũtare kuma hau. Na wĩ karibu sana. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna guest wa njerera gũkũ gwitũ, na nĩ mũirĩtu na nĩ mũtumia na nĩerĩgĩte kũnjerera hĩndĩ ĩngĩ na akĩheana rũgano rwake na aranjĩra caimũreke ngwĩre kuma ndoka kũu maũndũ marĩa niĩ nyoneire online. Njamanĩtie na andũ ega na njamanĩtie na andũ ũru, na aranjĩra no wende gũka gũkũ gũcoka gũkũ nĩgetha ashare experience iria cemanĩtie na anjĩrĩra cemanĩtie nginya na hoi ngoma gũkũ andũ marenda kũmũruta magongona ma ritualist. Na ndĩrakĩigua nĩ wega mũno oke haha nĩgetha ashare na ithuĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere online. Atĩ wona mũndũ online kana mwacemanĩria na mũndũ online, tigaga kwamba gũteng'era gwĩka ũndũ o wothe, amba wĩke ũthuthuria na wĩke your due diligence, ũmenye nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Then from there rĩu maũndũ macio mangĩ nĩ mokaga merehete. So njĩtĩkĩria ndĩmũ invite na atũgeithie twĩre marĩtwa make na ndiũ kana gũtũririkania rũgano rũrũ rũngĩ rwake ũrĩa rwagetarie nĩguo mũndũ ahote gũconnect tũcoke tũthiĩ na mbere. Karibu sana mũgeni wakwa. Thank you Saima. Mwĩroreri wa Saima K ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ, okorwo wĩ mwega na niĩ ndĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Felista wa Ngũi Mũgũre kuma mwena wa Dagoretti South. Dagoretti South? Dagoretti South nĩ gũciarĩrwo nĩkuo njiarĩirwo nĩ mami na ngakĩrererwo kũu. Dagoretti South rĩu rĩ nĩ wĩrĩga gũka haha hĩndĩ ĩngĩ na ũkĩheana rũgano rwaku, gwathire atĩa, no wahotire gũteithĩka o ũndũ mũnini kana he ũndũ wonire? So far no njuge nĩ ndateithĩkire o hanini o kwa ihinda inini tu kuma hĩndĩ ĩyo. Wow, that's good. Na nĩ ũrakĩnjĩra no ũtarĩrie mwĩroreri akĩmenya kĩrĩa gĩatũma ũke gũkũ? Nĩ ndokĩte last time ndokĩte na story yakwa ya kuma rĩu childhood nginya haha nginyĩte na tũkĩambia na gũkorwo ũgĩikara na mtu violent. Tondũ nĩwamenya niĩ nĩ njuga ũngĩkaigua mũndũ agĩkwĩra nĩ egũkũraga rĩmwe merĩ matatũ kaba gũthiĩ. No rĩu rĩ ithuĩ tũtithiaga. Niĩ ndingĩathire tondũ ndiarĩ na gwa gũthiĩ. Rĩu rĩ niĩ ona rĩa mbere rĩu ngĩũka gũkũ niĩ ndokire ngĩetha deliverance tondũ nĩ nderĩtwo rĩngĩ nĩ maũndũ ma mũciĩ ma kuma kũrĩa cũcũ mami ũguo. No rĩu niĩ rĩu ndoka rĩ ũgĩcia rũgano rwaku? Ngĩcia rũgano ũguo na ngĩthiĩ. Rĩu andũ no nginya merorere, hena fan aku mũno. Rĩu hena mũrata wanyonire, nĩ mũrata wakwa no nĩ fan waku. Akĩnjũria akĩnjĩra nĩ ndĩrakuonire gwa Saima na ũkwenda ngũteithie atĩa. Niĩ ngĩmwĩra so far ndirĩ na gwa gũikara, koguo nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda mbere rĩ nĩ nyone handũ ingĩikara tondũ hĩndĩ ĩyo waikaraga kũ? Kũu kwa baba wa mwana no igua na kwa rĩu kwĩna matharũ na no ũraigatwo nĩ ũrerwo ndũhikĩtio, so wagĩrĩire ume. Koguo rĩu agĩkĩnjĩra na akĩnjĩra ndaiguire wĩra Saima na rĩu nĩ ũrĩa ngũgũteithia niĩ nĩ ndĩ ageni mokaga. Ageni mokaga gwake?
ehe ageni mokaga kuma nja cia bururi we arutaga wira airport kuma nja cia bururi na nimetagia ahiki ati akoma keep company ndiria riu moka hoteli-ini riu ahiki akoma keep company kimuria company iriku akinjira company tu kawaida muthie rigi agagwita aca ndanjirire hau ndangikwira tondu niyo indu guthie ndanjirire hau riu anjirire uria riu mangigwita ugathie umwaga gwita ucio ngi agagita acio ngi mugathi mugacamania andu mukaria mukanywa muka have fun nona akinjira riu mugake have fun nao riu uguo ni gwanjirire riu ni andu akuma bururi uriku ni athungui kana ni ni aheagwo wira ni andu athungu a Kenya aria makiumite nja cia bururi no rita riri ni aria anjitiire mu Nigeria na riu ri ni BNB mwathika ni kuru nyingi twathie mukawa kiria mukawa wa tauni no menya riu ithu tugaga atiriri ukwenda handu opening area Kenya ngwire undu umwe itanathi na mbere ona opening area iyo nditeithagia nditeithagia riu wewe etikira niki wakora we convince niki undu uyu ndetikira tondu wa riri ndina mathina ni ndirenda mbeca tondu ni urarihwo ni ndirarihwo ni marakuriha ndanjirire anjirire ni mukwaria nao ni marihaga mundu nona koguo nie ni ndirenda mbeca wa mbere mwana wakwa nona ni arenda gucoka cukuru ni arikitie grade 6 riu arathia junior secondary yani niko tu na mashida zangu mingi koguo riu nie ni ndendaga mbia riu akinjira handu handeithie be anjirire atiriri nie ndiheaga mundu thamaki nyonagia mundu gutega thamaki na riu nawe wita mundu ri wetwo handu karumu ni mundu rume ukimenya definitely hau no nginya gutiari rumu tutiathia mwathiaga mukawa ni mukawa no wina mano uthiuria mbeca cia mundu ucoke umagare uguo withire uguo akwirorire ni mundu agithia atakiriria mbere mundu uriku tandari ni ona ni ngiruta wira kirabu kadi kai mundu agiukaga hau na agakuhe mbia no na riu agagwita handu na mugathi ni mundu mutowaine ni ona ndire na nwamenya ni nda trust tondu ni murata wakwa na ni murata wa miaka mingi koguo ni nda trust atiriri ndari undu muru anginjika tondu ni rakwira ni agukorwo eho ona keho na riu muraiho mbia ta cigana ni ucio mu Nigeria hau anengerire 2,000 tu ndona hatakire wira waruta ugugiikara thi riu nicio cikurihira mwana thukuru ndukira ke ngwire riu citegugithirira ha 2,000 riu ithu ndwake mu keep company 2,000 no cia riu no cia kwirwo riu ni riu ndugiikie ici muhuko no ndukariganirwo ni utuku ti muthenya haya toikaragite mwanake uyu murata wakwa ri akioya thimu akiuma nja agicoka agiuka akinjira atiriri koini ni ndetwo wira ireke ndengere joy customer ungi ni ndiracoka ndiria kwira arutaga na Uber no arutaga airport koguo airport koguo no menya no itwa anytime ni customer agikwira ni etwo riu agigutiga akindigana mo Nigeria uyu murieri ni akindigana mo Nigeria uyu tukiambia riu tukiarangia mu Nigeria kiuga atiriri we ni munogu arenda guthie guka ni thaa 4 cia utuku riu cirorete ndi tauni gatagati ni no ude Nairobi by the way no ude Nairobi ndi na ihenya ria guthie kungimwetereire mundu wakwa wa Uber ni aragicoka wa muhurira thimu riu ndamuhurira thimu aria mbere ni oire akinjira ni aroka riu nake mu Nigeria uyu akinjira atiriri we ni munogu aumite thabari na arenda guthie gukoma niguo riu ni ngirigwa riu akinjira atiriri okorwo ndegugiuka ri ni uguka rumu na bena nena akihena namba yake ya rumu iria we ari eti ne thaa 4 no mathaa ithe to maragithie no igwa riu ni ndamuhurira njira ni aroka ngiuga reke ndimweterere nginyua soda ngimweterera thaa 5 ngimuhurira thimu riu kumanagia na hau ndoire thimu ringi niguo weitokire akinjuria atiriri kawetereire ngimwira njetereire mundu wa taxi akinjira ni aguka no riu ri tondu riu undu ureka tutitikiritio guikara ke aido ngimwira he ndagika 5 ndimuhurire thimu ngimuhurira thimu ta 50 ndaroya thimu mundu uri ungi riu uyu wa Uber ndaroya thimu uyu gutwarire mu Nigeria agitumana
akiuria kana ndĩ hau akirwo ndĩ hau akiuga njitwo riu ndwarwo rumu ĩyo arĩ ngĩgĩthiĩ koguo nĩ ũndũ mabangĩte na mũrata mũrata we ndakĩrĩhirwo ciake na agĩthiĩ no rĩu no menya ndangĩnjĩra nĩkĩ ataranjoera thimũ ũrĩa niĩ ndĩciragia ngĩthiĩ rumu tondũ rĩu ngwĩka atĩa ngũthiĩ kũ na nĩ ũtukũ ngĩthiĩ akĩambia tũkĩaria akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ ũkoretwo ũgũkĩte gũkũ nĩkĩ ngĩmwĩra ĩhĩ niĩ fulani rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩ okaga na ageni a kuma nja cia bũrũri na nĩ mendaga airĩtu a kũmakip company agĩkĩnjũria atĩrĩrĩ company ĩrĩkũ kĩmwĩra company karĩ cigana akĩnjĩra nĩ egũkwĩrĩte nĩ twendaga ahiki rumu ngĩmwĩra aca ndekũnjĩrĩte akĩnjũria na werĩ wĩtĩkĩrire gũka nĩkĩ ngĩkĩmũhe ga story ngĩmũhe tũmathĩna ũguo twakwa rĩu akĩnjũria akĩamba akĩnjũria kana niĩ nĩ ndĩyendagia ngĩmwĩra aca ona ndirĩ ndageria akĩnjĩra rĩu rĩ niĩ ngwethaga mũirĩtu wa gwĩka atĩa wa gũkoma nake no tondũ we nĩ ũgĩũkire rĩ we nĩwe rĩu tondũ niĩ nĩwe ngĩreheirwo kĩrĩa kĩhakuhĩ Saimo uga kũinaina na nĩ ũndũ nĩ itegwĩbangĩire ngai mũgeni kwanza mwa Nigeria nĩ ndĩ fan wa movie ciao nĩ ndĩmonangaga no nawe nĩ wĩtĩkĩrire gũka niĩ nĩ njũkire nĩ ũndũ wa gũkorwo convinced ndĩ mũrata wakwa na mũrata wakwa ndaranjĩra ũhoro wa rumu shwari akĩnjĩra wa mbere ũrĩa tũgwĩka rĩ tũkwamba tũthi twĩthambe mũrimũ ĩnau niĩ ngĩmwĩra niĩ ndiĩthambaga na mũndũ akĩnjĩra no sawa niĩ reke ndĩthambe agĩthiĩ agĩthamba akiuma akĩnjĩra thiĩ ndĩthambe niĩ gũthiĩ gwĩthamba ngĩaga thabuni ũrĩ o kũu ĩni rĩu ngũgĩka atĩa ngũthiĩ kũ ũtukũ gwĩtia kaumba na ngiri igĩrĩ rĩu akũhe ngiri igĩrĩ nĩ akũhe iria ingĩ ndambire kũhe ingĩ ndaheire rĩu after kũmũhe mathĩna makwa rĩu itu akĩnjĩrire rĩu o metagĩire tu agwĩka atĩa haya niĩ ngĩthiĩ ndaga thabuni rĩ ngĩthiĩ kuoya thimũ hũre hau reception ndeherwo thabuni akĩhoria thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩwona bafu nĩwona ĩyo bakũri ũcio nĩ thabuni bakũri ĩrĩkũ bakũri yarĩ kũu rumu nĩwe wokĩte nayo thabuni atĩ nĩ thabuni ũhana nĩ ta ũkĩ nĩ ta gel ndũngĩmenya nĩkĩ akĩnjĩra ndĩthambe naguo niĩ ngĩmwĩra ndigwĩthamba naguo tondũ niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩu akĩnjĩra ĩhĩ wĩthambe ti kĩndũ kĩũru ngĩmwĩra aca rĩu ũrethamba nĩkĩ we niĩ itakĩũĩ ndĩrethamba niĩ ndĩrethamba tondũ ndĩnderwo ndĩthambe ndũrethamba ũguo nayo ũrĩ ona kĩrĩa tondũ arĩrĩ niĩ ndĩrerwo wa mbere rĩ ũrĩkoma kũu tondũ rĩ gwa gũthiĩ na ndũĩgĩthiĩ ũtukũ na kandeno ndĩrakũhũrĩra thimũ na ndaroya thimũ ndarahũrĩra rĩu ona ndamũhũrĩra ndaroya thimũ no rĩu Mũnaijeria ũyũ nĩ ahũraga thimũ imwe nyingĩ mũno thimũ cia gũtũma mũndũ aigue guoya rĩu kuga atĩa rĩu kana aragia na Kĩnigeria aragia Gĩthũngũ no rĩu aragia Gĩthũngũ kĩna Kĩnigeria rĩu akauga akorio eko akauga Kenya akaorio nĩkĩ ũreka akaiga atĩrĩrĩ nĩ ndona mũirĩtu ũmwe nĩ ndona mũirĩtu ũmwe ĩni rĩu no amenya rĩu no ũrarigwo nĩ mũirĩtu ũmwe ũrĩkũ rĩu itiwe wa gwĩka atĩa na ndiũĩ kana nĩ oririe rĩu no amenya nĩ sasa unajua araria akimixagi rĩu komwe nĩ ũraigua gwa Gĩthũngũ na kwa Nigeria gũkũ kwa igũrũ aca ũngĩkorwo nĩ wona movie ciao no ũmenye kĩrĩa arauga rĩu rĩ akiuga nĩ ona mũirĩtu ũmwe nĩ akĩ-insist ndĩthambe na thabuni ũrĩkũ na thabuni ũrĩa na finally nĩ ndethambire naguo by the way tondũ rĩu ngũgĩka atĩa na rĩu haha hena guoya rĩu nĩ wĩtĩkĩre ũrĩa ũkwĩrwo haya ndethamba agĩthiĩ akĩnjĩra tondũ rĩu nĩ ndakĩiguaga story gaku na mathĩna marĩa wĩ namo niĩ ngũkũhe ngiri 10 ngakũhe ngiri 10 rũcinĩ ũkĩinũka akĩhe kanyamũ keho kahanaga gathwiti no ti thwiti nĩ ndawa itoĩ-inĩ ciake tondũ nĩ ciandĩkĩtwo nĩ ndawa medicine obvious no we arutaga handũ tu gabakũri-inĩ akanjĩra atĩ akarĩa arabu akanjĩra ndĩe niĩ ngĩamba ngĩrega rĩa mbere kũrĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ karĩ nĩkĩ wĩ mũstubborn nĩkĩ ũract ta mwana
he nie ngimwira ni undu nie ndire ndekora na situation te no riu agikinjira riu ni ugugitikira tondu ni wikorire nie ndoya yo thwiti nie ndiarire nilichukua na nikarusha kwa mdomo but sikukula hari athire kwera thimu ngitua no amenya no arakehora thimu ici marahura akinjira atirire nie ndirenda gukoma na kamuira ngomete nie no nginya wike uria ukire gwika kimena ni atiri undu ngukite gwika akinjira gukite kuni keep company etigwo company yo inyitanite nake na gukomania na nie he kiana riu haha reke riu tu nge cooperate ngimwira atiriri ngimuria kana ena matharaita make akinjira sa ndikomaga na hiki nie ndikomaga na hiki na kiria icio he nie riu ngiona he goko riu ni gwathuka munyaka mwega hari na gasoda nie ndoire dawa iria nona dawa iria kuheaga ngikira soda-ini yake yekira soda-ini yake ri akinyua agikoma akoma kiuma ngihingura murango ngiuma ngithie thi riu ni kuo mukawa ngikora kairitu kari hau no ndiguka gweta ritwa tondu menye no amenya murata ucio wakwa ngiigua rugano ruru na ni agufuataga ni akumenya no riu ngikora muiritu ucio ni akinjuria niki urainaina ngimwira he guthire akinjira riu goko ri ni kuri rules as long as ne weigirire rumu na mundu ucio ndongiuma ataugite we ataugite ndungihingũrĩrwo ni soja koguo no nginya ambe ahũrĩrwo thimu nigetha auge uhingũrĩrwo tai riu nie ngira muiritu ucio ndingĩkĩhingũrĩrwo basi tondu nie ni kũra ndirenda kũra riu ndi akimuhe karugano muiritu ucio akinjira riu uri ugwika weri we abocoke wacoka ri ni ngugu flash ngimuhe namba yakwa wikuruke uke tuthi tukome nawe kuria tukomaga ni kuri nyumba ya staffs akuwira aria me shift utuko wakorwo gutiri na wira muiritu ucio ni twathire niwe wahithire kinjira riu rucini ri ni ngumenya uria tukuma thaa igiriri soja ndakoragwo ho ni tukuma ngimuria mundu uyu okira ajetha akinjuria tiriri hana kindu waya giake ngimwira aca atiri kindu ndoya giake ngimuonia ngiri icio igire yekuhete imura ici no cio ndaima nacio muiritu ucio akihithana tukemanage rucini kuma tuma riu ngigika ati ngikioya nie ngari na ngicoka mucii no ndacoka mucii ngigeria kwandikira murata message uria wa taxi njokagiria message agicoka akihurira thimu akinjuria atiriri ati koi urendaga nguteithie kaiwe ureciria ndu ni kurogota marogotaga mbeca ngutware mbeca-ini weherere ngimwira ndware mbeca-ini ngue akinjira uragwo niki ngimwira he mundu ucio na ekuhuraga thimu cihana ni umui akinjira ndamui no ni gwitirwo eteirwo ati ni customer niguo nake araiga ndamui ngimwira na riu ngindiga atia na mundu we ndumui na nie ndimui na we ni wathii na warega nginya kunjoera thimu akinjira aca we ndungiteithika we nie ndingiguteithia ndungi gutwarite mbeca-ini ukaga kuhuthira hakiri niguo kimwira atiriri ng'ania tiga ndimwikireire ndawa icio akoma no menya uria ima na funjo na we na nie maundu maria kunjiraga nginya we ndukunjirite uguo ndawa ici aria gwikirire ukome ni cia toro ni ona no gwikira ndeki handu riri heke ritu kerega guka guku gakaheana rugano gakauga atiriri gathire gagicemania na mundu na guku na Ivasha noko ni kwiyendia keendagia gacemania na mundu na guku na Ivasha ri agikimworio kwenda ati hindire kwari na macindano ma safari rari magithie rumu nario mu Nigeria uguo mathie rumu ri na magithie magikoma na ni aregire mahuthire mibira ni maregaga nie ndiniki marikia ri kiritu kau kerirwo kamerie ndawa icio makiuma haria gathire guikara ri gakinya nyumba ri gakomire hakuhi thiku igiri sikoragwo cia toro gakomire gaikoma riu gacoka guthie haria keigwirire ni na kari ona matorotoro ri unajua venye unaweza amka asubuhi usikie bado niko na hangover agicoka gaikoma ringi riu gokirire hwaini nona riu haria niho kaigwire ni kambia kugain kahinya wanyita agiukira gakirigwo kairiki kurathi na mbere gokira kaira korio ni neiba nikiri gakiuka gitmutariria ga story kau magithi thibitari
noguo niguo gakorire ni karorire murimu kai tondu nginya riu nona guikaranga mathaa maria wagirwo ni gwithie ni mahitukire no wakomire so gucira no koni kaundu magikaga uguo riu wetha ici no noguo turaria nawe igire umwe na riu hau andu ni makondo memenyerere muno tondu riu ri no ndege ngwire ni muriskaga ona inyui muno tondu riu ri wewe to ni mundu na ndirarega nima wina thina wa mbeca na mundu uyu murata waku ri ni agutiga watigwo haha na mundu utoi mundu ucio na kono jametire uke okuo hau no mwathani ni to okuo giakuirwo no giakuirwo Ngai eni kana muthie mu hindi no wathie riu akurutire mucinga kure no na we ndikwenda wana ugwikate na nona mikawe ewe mwe ya goro ri wiguaga ri riu no rauga mbu giate riu mundu ndaigwikaga no wagiririo kuma nja actually no ngiuga mbu matingeigua na ni ahinga murango hau ngando ni mekini muno na very careful muno na ndugatengagirire maundu mamwe na deals imwe ona ni arata aria mwatiganire nao ri mundu utoi kiria areka ri kaba gutigana na offer imwe cietanagirwo na despite whatever you are going through tondu no uthie no lose muoyo waku niguo nona kana uthie ugire kiundu no uthie ugire murimu utakahona niguo na athi ukugirite you see so tuthie tu na mbere hau no ngwenda ukiuga uguo riu koguo ndawa ciake cia gukoma tondu we ni akomire akomire nginya rucini ni riu na ithe nginya rucini ndokirite no riu no amenya tutiacokire rumu na mwiritu uyu tondu mwiritu uyu ni arateithia ture koguo tutingiambatire okay Yogia rutirwo igongona we ni thutha hathi ko taigirire murata ningi agikihurira thimu akinjira sa mugeni ni ahurira thimu ungika uguo atia ngimona koguo ingia risk nie igiriskire nie nywe ndawa icio nie ngome ari nie akinjira ngimuria ko ni weri ungikire akinjira we thie na kuu kwanza we ndukana hurire thimu we mundu no tangiteithika na ndiga guteithia ringi ona ingikaigwa ni gukuura kwa yani akinjariria maundu maingi moru na kuma hindi iyo riu ndakiri anjoira thimu ringi uguo we ni kutakurihwa rihagwo ngwiciria ni kurihwa tondu ungiona undu mundu ena machungu obviously kiria nginaga nema nona riu nie ngiamba riu nie ndakiehereire mutino ucio wa mu Nigeria uguo haya ngicoka mucii ngiikara wiki ngihurirwo thimu ningi ni mundu namba iyo ndiari ya Kenya ningi yo ya thimu akinjuria ngania no twarie na video call WhatsApp ngimwira ndire na bundles akinjira ni ngugwikirira ngimwira ni sawa nigo akinjikirira credit ya 200 anjikirira credit ya 200 akinjira gura bundles twarie haya ni ngikigura bundles tukia ngikihura thimu riu ngimuona kimundu kinoru ariku ni ndio kana ni nyumba kana ni iri ari bururi uriku ari Britain mwacemania nake guku mitambo-ini eni guku mitambo-ini guku kimundu kinoru kimuthuri we na ni muthuri mukuru ni ndio kana hau ikarite ndie ndungihota kwerezea niha akinjira ndirakuiguire gwa Simon ni fuataga to story twake na ndirage kuiguirira tha ndiga no nyendeke tugiteithanie no nie ndire Kenya ngimwira riu nie ngiona atiriri ino jackpot ya gwa Simon badi ende ndona jackpot ndona mundu wa kundeithia ndaringa mukuru wa thina riu ri ahurira arenda muteithanie anjira riu arenda tuteithanie nie ngimuria tuteithanie atia akinjira nie ri ni ndahikitie mutumia mu India ukimenya ba muhindi tugicoka tugeka atia tugitigana na muhindi uriku muhindi ucio akinjira ni mugikuyu no ni mugikuyu tondu ona ritwa riria itagane ria gikuyu arafu riu atia kiuma guku tene riu ni professor
university anga ya kuu ya Githungu riu akenjira riu ri nie kuma tutigane na mutumia ri mo hindi uyu ri ni twatiganire 2018 okay na riu eti last year ati na kuma hindi iyo ri ndari akorwo na muhiki akenjira atiriri mwana aria kwanja norete ni undu wa manyambo maya matikiumaga mwiri nwana uria njigana nguo njirire uguo ha niki kiumaga mwiri saimo maundu maya marume niki kiuma mwiri ya tuhuka atia jana ni kwanjiri riu ni ona hakumamukira atire uria igana ke nguo ngimwira riu ri ngimuria uhotete ku survive miaka iyo yothe ndakiheire karugano karaihu anjirire akoragwe busy koguo we agikinya nyumba akoragwe muno gukugwa na maundu maingi ndaririkanaga no tondu no mundu ri niguo akinjira we arenda kairetu kanini karikeka titani ni ndire kairetu ni ndi mutumia ri ndira ciana ithatu ye ndarenda mundu wina ciana uri ambiriirie arenda kairetu itha karikitie university kana karikitie form 4 okay ni akinjira atiriri no njethera kairetu ni ngukuriha ngimwira haya mwira renga thimu hurire mundu ni ndahurire kazini yakwa na kazini yakwa ndiracokire kumwira muthenya ungi uria gwathire ni ndahurire kazini yakwa ngimwira atiriri ngania ni ukwenda mundu akinjuria mundu kimwira kimundu ki haha uguo no gitire Kenya kirenda kairetu akinjuria ni gikuma mbeca ngimwira gitigiaga kuma ke mbeca inde tugithaka ndilda kazini yakwa akinjira mutumire ngimuria ndimutumira namba nie no nginya hurire mundu nigetha ndimuri ngimurire mutumire namba akinjira ngitumira mundu ucio namba akinjira atiriri ndimutumire mbica ndiari na mbica cia kazini yakwa ika iria ndari nacio ni handu turi ingi ngimwira atiriri tandumira mbica ciaku akinjira thimu yakwa ni nguo gicicio ndingituma ingira Facebook yakwa account urute mbica cigana na umutumire ngimutumira mbica na mutumira ngimuhurira ngimwira nwana mbica akinjira ni ndona mbica reke ndicikagwe arafu ni ngukwira nyone kairetu gaka muthenya ucio riu tutiaririe ringi tugikara muthenya ucio tugikara thiku ta 3 akihurira akihurira thimu muthenya-ini riu kuri ahurire ri ni ndari saruni-ini ahurira ngikimwira atiriri kwerote professor ni kwega ngimuria urenda atia akinjira kawiku no menya riu ni video call umenya credit iri yakirire ya kuhuraga na video call o handu hothe ori ni ya 200 aya o handu hothe ori ni video 200 riu ni arenda aku control uri arenda riu ithe ndagigwikirira ati nigetha riu ari kuhuragira na video call o urienda akihurira riu agikora ndi handu saruni-ini akinjuria kandiku ngimwira ndi saruni-ini akinjira riu ri uria ngwendaga gukwira ndigugwikwira we wakinya mucii hure hurira ni ndakinya nyumba no guo ndekire ni ngimuhurira no riu ndamuhurire ndi nja akinjira we mucii ngimwira akinjira kuu ndi ni kuri miti akinjira ona ndona miti ngimwira ndi mucii akinjira riu ri ni ndirenda gukuhe 100 Saimo ugakwira Ngai ni thengio utonete kwirwo ti kunengerwo kiona riu ndiri ndaomoka ni haha ngimwira ni haha ni ndaomoka haya ngimwira ni thengio mwathani akurathime akinjira tiga kwamba kunjira ndathimwo citiroko uguo reciria kai ni ngugithukuma nguhe mbeca kawi witu akinjira riu ri ugwika uria ngukwira wona weka uria ngukwira icio 100 ndiragutumira oro riu ngimwira nani ndige trust mundu na ni mundu itoi ndumira aba ndumire deposit ngimwira aba ndumire 20 akinjira nani ndirihaga wira itaruteirwo tondu ndioi we no na tutiwe na twananira online turaona na na githeni ndoka ha ndiugire ndirenda wira ndia kwirire ndirenda wira niguo riu tigwo riu wira riu tondu ndakiugire ndirenda wira ri no ndakiugire ni wira uriku ndiugire ni wira uriku wira mwega muno ngikimwena ni sawa
tugithie na mbere akinjira niĩ akinjira atiriri no wĩingĩre nyũmba ngĩmwĩra niki ngĩmwĩra network inyitaga wega nja tondu nyũmba nĩ gũteaga network akinjira ĩhĩ ndirenda wĩikare handũ na ti wĩikare thĩ handũ gũkoma tondu maũndũ marĩa ndirenda gũkwĩra rĩ no nginya ũrĩkoma ndũngĩhota gwĩka wĩikarĩte thĩ ndiĩ ngĩamba ngĩrigwo nĩ maũndũ marĩkũ kaĩ wĩra ũyũ karĩ ũrĩkũ wa gũkoma akinjira rĩu niĩ rĩ ngĩingĩra nyũmba umenye nĩ ndĩrageria mũno ngirici igana rĩmwe citikore ngĩingĩra nyũmba ndaingĩra nyũmba akinjira njikare ũrĩrĩ-inĩ niĩ ngĩikara ũrĩrĩ-inĩ koguo rĩu ngĩmũria atĩrĩ karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere akinjira niĩ rĩ ndĩrenda kũ have sex nawe through video call ngĩmwĩra mũthuri gwathuka rĩmwe gwathuka rĩmwe niĩ ngĩmwĩra atĩ ngĩmwĩra niĩ itangĩkĩhota ngĩmũria atĩrĩrĩ ningĩ ona okorwo andũ akĩnjũria tondũ we ndũĩ andũ nĩ makomanagia through thimũ ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ tondũ maũndũ maingĩ niĩ ndirĩ nda experience niĩ ndiũĩ ngĩmwĩra niĩ nĩ mũndũ ndĩrona ti mũndũ wĩ thimũ-inĩ akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũgwĩka ngĩmũria na rĩu ũranjĩra njikare ũrĩrĩ-inĩ handũ ngomete nĩkĩ akĩnjĩra tondũ niĩ rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ twambie kissing thimũ-inĩ then niĩ ngũka ndĩ mwambie kissing thimũ-inĩ atĩa rĩu video-inĩ niĩ ndiũĩ ũrĩa ĩkagwo by the way no tũririe mũndũ ũrĩa spiritually atakuja spiritually so niona after that ngũkorwo ngĩfeel ta ndĩ na mũndũrũme in real life ngũkorwo niĩ nĩ ngũfeel hena mũndũ no in real life ũmenye hatirĩ nĩwona Saimo gũkĩamba gũkĩnyitana kĩũria atĩrĩrĩ spiritually rĩu ngĩambia kũmũria ngĩmwĩra niĩ tondũ niĩ njũĩ mũndũ ndĩrona akĩnjĩra we nĩ ũkũnifeel niĩ ngũka ndĩke na spiritual way tondũ ndikĩrĩ Kenya koguo we nĩ ũkwĩka atĩa nĩ ũkũnifeel na niĩ rĩ akanjĩra atĩrĩrĩ Wangũi no ririkane nĩ 100 kamũria 100 o ithie nĩ 100 we nĩ woranwo na thĩna ngĩamba ngĩhũmũka ngĩamba ngĩhoria thimũ ndahoria thimũ rĩ akĩhũrĩra thimũ nyingĩ akĩhũrĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ kaweciria atĩa ngĩmwĩra reke njare gĩtanga ndikwarĩte akĩnjĩra aranga atindire akĩhũrĩra thimũ niĩ ndioire thimũ icio rĩ ngĩamba ngĩikara thĩ no rĩu nĩ ndĩraigua kaũndũ kangĩ karanjĩra atĩrĩrĩ atĩ 100 kũi ũmenye nĩ 100 rĩu nganjia gwĩka mathabu 100 rĩu nĩ ndona nĩ ngũkombora nĩ ngwĩka ona kana njĩtĩkĩre gacoka ngaigua aca kana njĩtĩkĩre aca ngĩona reke njũrie mũndũ niĩ nderire kambũri kambũri nĩwe nderire tondũ nĩwekĩte nĩwacĩte rũgano nĩ ndacĩte gwake ũkĩmũhũrĩra nĩ twaragia nake na kĩrĩa twaragia nake online ũkĩmũchat niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kambũri kaĩ gũkũ online kũhana atĩa akĩnjũria nĩkĩ wa matha ngĩmwĩra kũhana akĩnjĩra woi ndũ broku na mbeo no tigane na mũndũ ũcio waiga twana twaku tũthiĩ kamwe ngĩmwĩra aca atĩ twana twaku tũthiĩ kamwe nĩguo anjũrire waiga twana twaku tũthiĩ kamwe mũndũ ũroka spiritually ũcio ekĩrĩ ngoma ũcio ti mũndũ ũyũ nĩ spiritualist spiritual husband no menye rĩu rĩ ono arakwĩrĩra 100 rĩ atĩ oithie ndangĩakũrĩhire na rĩa mbere rĩ ruo ngĩũkaga nĩ wa mũhingũrĩra mũrango rĩu ũmenye rĩu ũguo by the way kambũri nĩwe wandarire akĩnjĩra aca tigana na mbeca mathĩna ndĩrakĩona 100 na ndĩna mathĩna ndĩrenda mbeca jackpot niĩ nĩguo rĩu kambũri akĩnjĩra aca woima ndũgetĩkĩre ũcio mũndũ ti mwega we broku na mberĩkũ broku na mbeo na ngĩ-block namba nĩguo nda-block namba rĩu tũtiakĩamba twaranwo na ũcio ũguo rĩu no amũbroka biũ niĩ nĩ ndamũbroka tondũ rĩu rĩ ngamba ngaikara thĩ ngamba ngeciria no kaĩ ũmenye ndambrokaga
by the way ona nä ndä na mbeo nginya thaa ici ndambrokagagen igana akonaga nä ndamonbroka kahå rä ra ngaga kuoya thimå rä u mbeca ici ciranjikaikia ngiri igana igana na kå ringana na mathäna cigå kä nina ninä ra tå mathäna tå igana ona ngacoka ningä ngaingä ra kä rä a ya kambå ngona akä njä ra wå rä u nganjia kuga rä u maciana ciakwa ciakua na nä guo cabä te nacio aca ngä må biå ukwenda namba yo agirwo nginya umithe Dithemba nä ndä ranbrokete na ngamwä ra hai ni we arauga atia akä ngeithä no amenya ndakua ngoro ucio niä ndiå kana nä ngoro atarä akwa nä onanga niä rä u December ndirarä na mathina maingä caimo ndiakwä mwana wakwa nä araingä raga junior secondary na ndirä mbeca na rä u no menye rä u nä cukuru ä gä kogwo nä uniform njerå kira kä ndå nä kä erå nyå mba rä tondå nä rä u nä ndambä te ngaima kå rä a ndaikaraga kå rä a kwa baba wa mwana nä å ndå wa matharaå tondå rä u nona rä u hakinya handå nginya ndå raheo irio rä u ngä kiuga niä reke ngä kombore ndarä na må ndå tu online ä yo andå mä ire ngiri 11 so rä u ndathire ngä kombora nyå mba mä eri ä kuma hä ndä ä rä a njä rä haha ngä kombora nyå mba mä eri ä rä na rä u ngä kä gå ra ngä gå ra rä u å guo tå indo twa gå kä ambia maica niguo må tumia wä ho akä ndå mä ra ngiri nya akä njä ra thingå re ngä gå ra ya ngiri 3 rä u ngä ona rä u maica matiakä ambia rä u haha rä u nä ho rä u hinyä rä irie o rå thingo-inä rä u agent nä we å yå nä arenda mbeca cia nyumba rä u mweri wa gatatå mä eri ä rä ndä agä thira mweri wa gatatå nä arenda mbeca mwana nä we å yå Januari nä arendwo kå ingä ra cukuru ndä kä ndå ndirä he niä ngä unblock må ndå Dithemba ngä mwä ra hai akä njä ra hai Wangui how have you been ngä onanga nä acoka box ningä ngä block rä ngä rä u ndamblock rä ngä nä guo kwä date 19 ngiuma ngä thiä gwetha wä ra ngiona still wira wa kirabu no riu kibarua gya 10 days thiko icio no menya ni thiko iria cikoragwo na customer nyingi koguo ni mongagirira ma waiters ngiruta ngiingira mweri 20 mweri 20 iyo tukuri ngihorerwo no mundu wa online thimu o mundu wanyona o guku gwaku akinjoria niwe Wangui ngimwira akinjora ndenda kuona gwa Saimo ngimwira ni akinjira no nä ta mä eri na mä thiru ngä mwä ra tondå ndekä te mweri wenana ngä mwä ra nä niä akä njä ra rä u rä nä wateithä kire ngä mwä ra candi ateithä kire akä njori we wä ra ngä mwä ra he handå ndä reteirwo gä barå no nä wä ra wa kä rabå thikå 10 akä njä ra ingä gwä ta handå no å ke ngä mwä ra ndingä hota tondå rä u nona harä a tå rä mweri å cio tå rä rä gå tikoragwo na obu mwambagia gå thiä na kå Januari 2 na kå akinjira basi niä nä ngå gä å ka agä gä å ka ngä mwä rä ra agä å ka nginya hau agä å ka oka rä tå gä kä aria rä u akä njä ra ekwendaga kwaria nani akä nyonaga face to face acoke amenye å rä a okorwo nä wä ra ngä njigä ra akä njä rä ra tå maå ndå tå ingä akä njä ra okorwo nä nyå mba nä ngå kå rä hä ra mweri å cio wä na thirä na gwikire shopping na no gwekire actually ni gwekire no agicoka akihe ngiri 3 cash agithie agicoka mweri 24 na agicoka agioka riu na arata magikinyua manyua ri akindigira ngiri 2 manyuire ta ngiri 30 riu no menya riu akinjira atiriri riu akiambia amba ahurira thimu ni ambire akinjira maundu mothe ri no Ngai o mundu ri ni ari karugano gake batari no kwihoka Ngai ni Saimo mundu wa gweta Ngai ni enyonaga mundu uyu niwe anga niwe riu ni agioka akinjira agikindariria akinjira ni arethaga mutumia akinjira ni kuringana na uria ndakuonire na ngikigwa maundu mari ogereire no komiriria ri ni ndonire no utwikeke mutumia mwega mutumia ongira mata indo cia muthuri we na indo akinjira muthuri we na indo akinjira aca ni ona indo citiambaga kunjoya muno citiambaga kunjoya na ihenya akinjira riu muthuri we na indo gucenjeria maica ngurerere twana
akinjirira maundu maingi akinjira reke nguhe 2,000 wainuka ri ugurire kana kau ke iria na magithie mathiru ni to turakiaria na thimu akinjira mweri 31 ni ekwenda tuthie handu andu are out nyume wira-ini riu ngimuria atiriri na riu wira tondu ndacinite wira ucio ndute nginya mweri 30 arafu okorwo ni nguthi na mbere nginya mweri 1 ri ni riu tondu matira kireha 500 makinjira ni mekuongerera 200 okorwo ni nguruta nginya thiku icio ni akinjira ehe 500 tu ni ngukuriha 5,000 muthenya ucio umwe uyu mwathani Saimo ego mundu uyu na niguo nginya kuringana na uria muraria nake okorwo ni urenda kindu agakwira he agakwira wamwira he agatuma amwira ndirenda kina ageka riu ri ni ngikiona ni mundu mwega niguo akinjira ni ekundiha 5,000 ngiona ona wira ucio ni wikare ni ndiathire guku kwenda irio 5,000 muthenya umwe guthie tu out na guthie ndi na nywe na nyinuke na ngiri ciakwa cigana 5 ngikimwira ni sawa ni ndiathire ndio mwacemania maita maigana ona mwamenyana ni ndiathire wira ni kuma tene ni ndithia handu ndi wiki ndithia handu ndi wiki tondu riu ni kuringana no menya ni ngireretwo ni cucu mu Nigeria wagithiete wika ndiare ndi wika ndakire na murata uyu unjitire ni ndiare ndi wika ko ndandigire no itungiakorirwo turi eri riu cucu riu ni atwira mundu ndathie ika handu niguo especially umenye mundu uyu ni stranger niguo bado onoko ni ukimuonete maita 2-3 no menya thiku icio cigana na ndungiko thomete mundu uyu no ni ngira murata wakwa atiriri mundu uria ari ni aranjita akinjira atiriri mundu uria wa mbeca ngimwira airetu na mbeca ma akinjira ngimwira akinjira ndugithie ngimwira ukatuthie akinjira atiriri reke ndithambe njuke agithamba agiuka ndahurira mundu ucio ri akinjira njethe handu ndimweterere ni aroka handu anyitanite hanini no ni aroka twathire na murata wakwa handu tugikara ndina murata tugikara hau tukinywa twanywire juice tukinywa juice 2 moja ni 500 riu oka ri akihurira ethi ndaumire ngari ni akinjira weko ngimwira ndehana akinjuria biro ni mbeca cigana ngimwira ni ngiri akinjuria ngiri kamwe nau ngimwira twina muiretu murata we ahire akirakara akinegenia no kwirire uke na murata ni ndi gukwirite uke na murata kainditie thiagwo ni andu igana riu ukire na murata na ni ndi wiki ngimwira atiriri uri ugwika yo nawe caria murata ukimwira uguo akinjira aca ni ndiekaga undu itebangite ni ngwibangite umuthi ni nie nawe tondu riria ringi njukaga ngagukora wira-ini ni ngubangite umuthi ni nie nawe niguo akinegena akiamba akihoria thimu ndarihite biro wita ucio giuka akinjira atiriri ngai nie ndirenda kuinuka shift yakwa ni yathira kuhurira mundu ni ahoririe thimu agicoka akigwatia thimu akindumira ngiri iyo ngiriha wita ucio ni eti tukiume na murata wakwa nikuo tukimugeithia ndatugeithikire arakarite kurakara arakarite riu nginya guthie twathire akinegenaga tondu riu nie ndakimwira ni oko tutiragithie na murata na nie ndirathie akinjira aca koi mundu ndabehaviaga uguo ura behave ateta mwana wa secondary na nio metagwo witaga mundu umwe magoka megibao ngimwira aguikitie ciugo icio ciothe ate ndirabehavu ta mwana wa secondary nie ngimwira aca njira ya mundu umwe thiagirwo gutuka kinjira nie ndirutaga wira ucio muthenya ungi ndukanagerie kimuria atiriri oko ni inegena nduke tuire haha thi tucuke akinjira gutire kundu uracuka kwanza turathie riu kwanja kwa murata ona we ithiruo kana murata turathie kwa murata ngimwira ni sawa niguo tukihorera na muhiki wakwa tugithia kirugama handu rika-ini akigura njohi akigura njohi nyingi njohi nduru nie niguo nderire murata wakwa atiriri riu uyu aragurira u njohi
akijira bena we nyamaza he nie akikigura njohi na tugigithie kwa murata tugithie tuthire rumothi kwa murata uyu wake kondo turathie tu anga tutirakinya na kondo thiini na guko Machakos na kou haria twathire ri twathire nyumba imwe yari handu hamwe handu eiki hatire neighbor netaka mutito-ini hatire neighbor gutire kindu murona no nyumba iyo nie ndacuka ngeria muiretu ucio atiriri kai kwani guku ni wapi kundu thiini pi ni kundu thiini pi kundu utangiruta ona we ndungiruta we ika ona ungitwarwo tha ici na umenya gutire na mundu ungi no nyumba iyo iki nie ngimuria riu maguku kariku tukihura honi gukihingurwo kwa hingurwo ri agicuka ngari ni riu soja agiuka hau gatirica-ini akituria mwamenya guku niku tukimwira ihi agituria atiriri ni mwi mundu uyu ngimwira nie ni ndimwi handu ha maciuria maingi ngimwira nie ni ndimwi akinjira atiri agitwira guku guoko andu matiumaga na agicoka gate-ini soja akimwira agitwira ate mundu oka guku ndaumaga na agicoka gate-ini kai te andu makwa matiumaga akihura honi mundu uyu muratari akiuma au ariu akiuma aja riu tugikiberuka mobe tukiruka ngai nie ni twarugire ngina nyama no kai nie madio nyama iyo kuria imite githaka-ini hai thuru ni ucio murata niwe warugire nyama nake uyu twagiuka nake agikiruta njohi agikiuga tweke atia tunyue tukiambia kwaria nie Saimo thamiri yakwa nie kindu kia mbere ndiramaka guku ni kuturi mundu uyu ndiramuonire online ndioi no ndioi ekaga atia niguo nie ngirega kunywa njohi agithaitha akijira mundu uyu riu ni akijira korwo barakara ati ni uguo basi ndakwariria kou muma ri ni pore aga umuthi nduma muthenya wa guka andu mahitanie ni wamenya ni kuruga mwaka ngimwira nie njohi ndiranyua nie akijuria ati riu gutinda wi murakaru ngimwira nie ndire murakaru akitha nie kwanja ndiendete ahiki mena attitudes nie ngimwira atiriri nie ndire murakaru ngimuria kai gukiuga mundu ndekunywa njohi kari by force kari kia uru no oko ndirenda kunywa akijuria ati ni ukuria ngimwira ni kuria ni nguria no nie njohi ndiranyua tukaya murata ucio akiruga nyama na nie ngiruga ngima na tukiria riu no menya riu ndiraruga tondu ndenda gutigwo kitchen na murata uyu wakwa riu twambe tuurania atiriri guku niku na soja ucio auga uguo niki gicoka ngimwira anyway ore gugathiru murata na njira atiriri coka thi tondu guku turi nginya tutiui niku no ore ire tu maroragwo ngamwira ndukire akanjira atiriri na mundu uyu ni mugikuyu ni akanjira othe ni agikuyu akanjira ndukire matigatuigue ngamwira ati akanjira atiriri we tiga gwitua wi murakaru ona okorwo wi murakaru te kumuonia wi murakaru na ire tu maroragwo riu gukuona tungiuragwo tuteo ngimwira ndukire mwathani ndutige kunjiragwo na ndie ciana ciakwa ndigire makauga mamu wathire ku akinjira aca no nginya ngwire tondu we wituaga kichwa ngumu riu haha ni ucoke thi ngimwira ndiracoka thi kama mbaya ni ndiracoka thi Saimo ndigorokirie no mara insist tunywe agoka ucio mundu nginya akanduriria maru atene pole muri ana tu ni pole ni ahitirie ngamwira nie ni sawa ni ona ndire na uru tukiruga na tukiria akiuga tukinywe njohi akinjira atiriri okorwo ndundakarire imagikira njohi kirathi nuthu ati tu cheers o mundu anywe ngimwira nie njohi akunywa njohi kai ndiramenywa nie njohi ndiranywa akihiuha kiongo akinegena ngiuria murata wake atiriri kakunywa njohi kari by force akinjira aca ti by force ngimurina nikio atindire akinegenera ati tondu ndauga ndikunywa njohi akinjira aca we niwe watuma ngure njohi ino ni ona ngwendaga gugutwara handu hangi no riu tondu ukiri na murata ri ni ndakiuga na nie ngiuke nyone murata uyu wakwa iteriga nikio ndagura njohi ici tunywe ithwa makiambia kunywa na murata wakwa akinjira atiriri nie reke nywa ko ni gukua ni reke ngwe ndi mburiu ndikoigua ruo
niä ma rä u aramakia tondå niä nä ndä ramaka biå biå tondå rä u ndacoka ndona maå ndå marä a me online na niä nä ndakorwo rä u nä ndakorwo thä-inä rä u ti kå igua nä niä ndä thä-inä rä u niä rä u haha no ngai caimoreke ngwä re ma ndahoire ndathire kä oro ndathire kä oro kä ra mwathani nä njå ä rä å igua mahoya o harä a må ndå arä kana nä irima-inä niä mwathani rä u honokia na må thenya å ngä å ngä iguire ngä rä ra må thenya å ngä ndikageria okorwo nä thä na reke å tå re mwathani ma ndå getä kä re tå kwä re gå kå ndiä hoire ndagä ka tathate ona ndirä ndahoya å guo we makenyua må rata wakwa akenyua nginya agä kinya handå anga akä ambia gå cånga må rata waku rä aconga akä rumu thä harä a gå thiä akome kai niä ngä må ria atä rä rä ng'ania mani kaä å ka å hana atä a å rakoma å randiga haha akä njä misi njalala atä reke ngome ndagä ka 10 nä ngå kä ra na agä koma akoma nä rä u ngä ikara ngä thiä ngä mwä ta ngä mwä ra aca må ndå wakwa no aranegena nä ndegire kå nyua njohi no arathaitha nyue njohi caimo niä ngä ona aca ona okorwo nä kå ringä rä rwo na mwana ndaringagä rä rio irio guarä ga nä guo ngä mwä ra aca ndirakä nyua akä njä ra atä rä rä ingia uko ndani wera murata ucio waku aime ndä må cokie kå rä a ndä må rutire andå matangä teithä ka okorwo nä ngå yå gå ka kå rutithia wä ra wa no ndingä cina maguta makwa ma ngari ngä må ria atä rä rä no gå gwä tä te akä njä ra atä ndå kanjarä rie å guo niä na nä rä u he handå hakinyaga ngahiå ake korå u niä ngaga gå thaitha ndå rä ka niä ngä mwä ra aca niä ndå ngä ningä rä ria njä ke ndå ningä njohi no renda nyue kä a hinya rä karä nä cå nä cai akä uga mwä te ngä thiä ngä ta må rata wakwa ngä mwä ra tokera we tå inå ke tå gä thiä kuma mwanake å cio tå korire rä akä ngucia akä njä ra atä rä rä te å itua kichwa ngumu ndå kaingä re ngari ä yo ngä må ria atä rä rä ndikaingä re ngari ä no nyinå ke magå rå akä njä ra ngai karä kä karä å kå hä tä irie ngä mwä ra atä rä akä njå rä u å kå rå gia mwaka we må rakaru å guo niä akä njä ra å kå rå gia mwaka we må rakaru å guo okorwo nä å kå å rå gia atä okorwo nä å kå å rå gia ni niä ngä rigwo kaä gå kå kwena no amenya må rata wakwa nä arä irwo na ndaramenya nä ngä rigwo gå kå kaä kå rathiä atä a niä ngä mwä ra atä rä rä to nginya å rå gie tanoguo to nginya ndä å rå gie ona ndiarä ndä å rå gie actually no mwathani rä u rä akä njä ra atä rä rä nä å gå thikä rä ria tiga kå ingä ra ngari ä yo ngä mwä ra atä rä rä nyinå ke nakä no nginya tå ingä re ngä mwä ra teta ng'ania aume akä njä ra atä etoro no menya nä må rä u ngä mwä ra nä ume nä egå koma ngari-inä akä njä ra atä rä rä woimaä tiga gå thiä ngä mwä ra aca wa mbere gå kå nä gä thaka-inä gå tirä må ndå tå ä inyuä kari inyuä a akä njä ra aca ndå kaingä re ngari ä wona waingä ra ngari ä yo ndå gå kinya ngä må ria nä kä akä njå ria twä thaa cigana ngä mwä ra akä njä ra ndå gå kinya å menye ndå gå kinya we okorwo nä å renda kå ingä ra rä u onawe rä rä onawe nä å tå gire må no thaa cigana thaa thita thaa thita nä yo yakinyä te thaa thita atä gä tie ndagika ithano akä njä ra atä rä rä ä no ngari wona waingä ra ndå gå kinya ngä ciria kerä nä kä gä atå ma uge å guo ngä coka ngä ririkana å rä a conja ä gå twä rä te gå kå mwaingä ra ndå matiumaga na mwahåthia na twahåthie ni na twahåthia tå tiragä ciria no matå hå hå na reke ngwä re macaimo niä mana ndigatiga kuga å ndå kanahå thia må ndå kana må ndå nä cå kå ra kana nä må gå rå ki thikä rä ria kä rä a må ndå å cio arakwä ra angä nä macavaga life ta rä u nä ndä ndona må ndå warä irio taåni nä andå aya maihå ragia ngari akä aga kå igua å rä erirwo he handå heo agerire nä getha angaumä rä re ndå kana hetagwo må rango kubwa akä rwo atä rä makanga macio maihå ragia makä geri kå mwarä ri arä må hiki akä geria kwarä rio nä akå rogama kumbe amageragia kå må cävu atä rä rä hau athiä kå gera hena mä kora cå kå ra icio amenya må irä tu å cio atinirio gå tå nä å ndå wa mindire ä rä ekä rä te so nä kuma hä ndä ä yo ngiuga nä ndikanahå thie ndå kanahå thie må ndå ona ona nä tå hå thirie soja niä ngä ambia kwä å ria soja å cio atwä rangire atä a nake å yå ä arauga tå tigå kinya nä kä niä ngä na må ndå å cio atä rä rä tondå ona nä å tukå rä ndirä kå ndå ngå thiä
Akejera no ngina mume ndimuinukite ni njukire na inywe na ithu kamwira tutiragithie kundu ningi murata akwa na ni muriu ndangihota guthie ni tugathi rucini akiuma akiringithania murango mundu ucio eni akithie agitiga numa akiuga akejera ati ona gwiciragia wewe mundu tungiteithania kumbe we gathia ya mundu kimwira no wega no ndirathie na nduma nie ndirathie kundu na nduma no twati ndathie ni twatigwo na mwanake ucio riu niguo mwanake ucio ambirie gutwira atia agitwira nie ndiu kana ni njohi kana no ngai muriu akiambia gutwira riu ri we kwanja we niwe ukwenda we niwe tukwendaga muno we riu na nikio ng'ania riu akimwita ritwa na nikio ng'ania arakarire riria onire wina murata ngimuria mugukinyendaga nie njike atia anjirire atiriri no gwa wewe muthaka we no uhuthike wega muno muria ku no uhuthike wega no tonge ni kirigwo riu uthaka kuhuthika ku kumbe pia wao ni ritualist no riu ori hena no wigire makurage in case ugirega uria ki uria makwira kuna venye unaweza ndiwe kuria matwaraga mundu gakorwo we agent ugakorwo hunter nona mundu uyu tugukite nake ni hunter na ara hunt madam December kuma mweri wa 10 makoragwo na bata na iritu mundu waku nie Simon okorwo njohi ni yaragia kana ni msema kweli kana niki hau ni ngai uyo mtu atwirire uthiri nyingi agitwira riu we niwe ukwendagwo we niwe urari target itu mwaka uyu mbeca ni ndirakireire anamenya mbeca icio ni ugucokia ngimwira ni ndagicokia mbeca ni ndiragire na mathira makwa na ndirahuthira mundu ucio anga akinyire nja wa geti ndio uyu uri eciririe agicoka uriku ucio mwanake ucio wa ndwari uri umire agicoka acoka ri okire gituria ni murathie kana mutirathie kwa mura ndikwirire tutikondo turathie riu niguo athire agithie biu riu mwanake ucio agitwira uyu ni hunter witu ni atomagwo riu oke a hunt riu ararie muriu ararie muriu ni atomagwo oke ki a hunt ngigutha murata wakwa ngimwira ndukira wiigwe ngoma nake murata guo ni areirwo ni areirwo akiuga no ni okirire finally ndiria riu akigwa atiri akigwa nie we ona ndari ithabu-ini tondu ona matimui akiuga riu agenjira gwa tiwe wi muthaka muno we no uhuthike handu wega muno nawe otonge nie ngimwira okorwo ni utonga wa ngoma ndikwenda akinjira nsa nie ndinakwira ni wa ngoma nie ndakwira no uhuthike handu utonge nie ngimwira ndikwenda akinjira riu uyu mundu ngimuria atiriri na mundu ucio no akinjira mundu uyu ni hunter ni hunter na reke ngwire Simon ona gikorwo ni hunter okorwo niguo mahuthikaga aiyetu ntugugikwa aingi ni tukuona ko tutigutiga gukwa no ni ndirakua tondu andu aya ni aga biu ni kanua maguta ai thimu emwe tu wira mundu wi muhutu ngiriraji uguo maita ukimwira maita mathatu wi muhutu ucio ni 3,000 icio ni 3,000 breakfast lunch na supper mundu ucio oka gukuona ndeguka gukuona moko matheri utigira 3,000 ona agoka ringi na kiheo taringi kiratu bo to ni aramenya kiria arenda so riu nuona we ni uguo na we mundu nice nie ningi no igwa riu kuringana no riri twamenya nire nake ni arana kuhe mbia gura kina ugurire mwana iria 2,000 ugurire mwana iria kogwo ni niguo riu uguo niguo ndaingirire box no riu tuokira kiroko ri mundu ucio ri tutiri undu twamwirire mukurara ku twararire ku tondu ni mukuona toro we no ukome nie ndiakomire tondu nie ndi cuba giki kirimu ni gikomire kimurefi kingorotage ku na koro ndo gukua kingekwire giki riu kingekwirire kianyua kwi muriu riu kogwo riu ndaikarire hau ngikimerorera metoro tondu no uyu wa gugikega story no hakinyire handu agikoma no riu mutiahutirio riu uria mastermind hunter ndagithire okorwo ni kuragwo mukuragagwo mugukiuragwo nu yani ona matiuma na bata wa gukoma na inyui matire na bata by the way reke nyambe ngwire mundu ucio maundu maita macio mothe twaririe hatire handu anjirire handu tungikoma nake hatire handu umire anjirite uguo maheni ni moru
yeye anataka we arenda soul yaku na mwiri waku ti mwiri akome naguo ni ndio uria magikaga ndio kana no na kiria no na ga story kau ka ucio dem uyo wa Roysambu ondo riu ungiurio mutwe wathire kungiuga mundu athire na mutwe agithie na guoko no anga ni racokire uronekana ni uronekanire ndione silipatikana sijui na huko wapi Kiambu County ndionete kuoneka kwa wona riu ri thiko icio ciothe akuire arafu we gutinangia mundu tupisto tuothe ni twake kuratwikire atiriri marathi kuruta magongona na he kuria ciretio na he biria maraheo so ni ritual ona hena gakiria kange ndiratumeiro haha ni grupu iho twinayo WhatsApp by the way mundu ria ukrietete grupu ino arutete namba citu guku online ona keri na ona ga story turatumirwo ria anake aria wori aria maranyitirwo atatu marauga moragite iritu 70 so far nigo kuonia gakiria kau na ati ararihwo ngiri 60 per person airetu atheri aria ngari hago ngiri magana aria maraugite ngadi kana ni 600 ama ni ngapi 600,000 aya mararihwo 60 ngiri 60 ni ndo wa muoyo wa mundu are you mad per person ngiri 60 akire bia nyinyi ni sawa mundu endie mundu ni haya reke ngwire na morio maraugire atia airetu turenda maica maiguru koguo omundu ucio na muthenya umwe angenda kuraga airetu thate no urage akona pesa na iguthio ngari handu airetu tutikire guku guo tutirakenda maica maya maiguru maiguru I can't date a broke man etigwo igwa ngina ungi arekeretwo TikTok akiuga ati kaba akwire mansion na ndakarĩrĩre nyumba ya mabati woi kaba thie ngarĩrĩre Dubai gukira kurĩra kaba ya mabati kaba gĩbĩra no moko iguru no kaba gĩbĩra muoyo utũre Saimo hai reke ngwire riu ni ndirakwira riu ati we no amenye riu we ni ga story ndirakuhe ni riu ni undu nie nyonete nie mwenyewe undu ngereire azini nie ngikuhe no wigwege ga story kega ka interesting lakini we Saimo riu wona gikuna mai sana na nginya ona twawendenda ona hena arata kwa tariu nona iretu acio ndirakwira manyendagia nginya ona ndiramatumire ka link kau ndiramera atiriri theti mbeca citumaga aya thikiriria karinka kau thikiriria ndiramwirire skiza tu hiyo kitu saizi ni kubaya ni ugukua hai uri na okay riu ni undu wa ga story kau ka mwire tu riu nugo ndire turoranagia mutwe wathire arafu party icio ona okorwo uroraga mundu niki no kindu kiria njui na ndigutiga kugana no ndirauga gutire mundu ungigwita muthenya wa mbere agakurage macio ni maheni ndangigwita no nginya korwo one ikiirie nguku mbembe kiria mekaga ni riri airitu nao ngucira kwi airitu matwikire desperate muno because I've seen this whereby ringi no wathi tondu koraga airitu ingi maracemanirio na irabu no wathi no wacemania na airitu kirabu kwanza irabu we wa mugurira njohi cigana ona ri dem ashajipa riu na muguthi nake kuri urathi nona na ndaramenya wewe na ndithengio muno ni gushare experience iyo no ndu ucio na undu uria kuga ni atiriri na ndiraugite ugo haha hindi ingi ni gucokera kaundu ndiraritie he mundu fulani wokite online agekanga no kundu uguo ndikwenda kugweta mundu ritwa na ni ekite nginya rugano guku gwakwa na rugano ru ni ndarutire ngiruta rugano ru ngiru pull down tondu ni ndahurirwo tuthimu tuigana ona na agagithie platform ine cigana ona na nona ru platform ici mundu athie ndungihota gwika atia na mundu aroka na rugano rwake genuine no riu ri beside gukorera rugano ru ri hena agenda ingi enayo nona mundu agoka kaheana rugano rwake no target yake ri ni andu aria meguku online no ucio ari mundu rume no ucio targetaga atumia aria mena mbia tondu ni oka ni aheana rugano na akauga uria arutaga wira wa bata wira mwega wira mwega fiu na anasema anaishi vizuri akakwira ikaraga kundu ta Karen kana Runda na ako single waliachana na bibi yake we definitely wewe mwiri tu we single na mundu ni udogo ni arenda mundu ri ndugukorwo we tempted ni ugukorwo riu wa mu approach ire akabaga guthoma akamenya kana wina mbeca okay amenya wina mbeca riu wewe ugakorwo we target na ni athiite ageka andu aingi uguo tariu he mutumia urahuragira thimu akanjira mundurume ucio ri mabangite nginya uhiki nake haya
mutumia ruraya na mundurume guku makabanga uhiki na mabanga uhiki ri nona tari we tungibanga uhiki na ni ndukuhurira andu anyu mbere ndonire mundurume wa ruraya ni ndonire mundurume ku Kenya na ni ndiracoka mweri wa kaigana ona uguo definitely ni tuguka mucii no kiandacirie tucoke twike uhiki mutumia atigitie almost maybe 1 month or so mundurume uri ati gwatwikire ni akua atigitie 1 month okay guko Kenya mutumia atigitie mweri umwe acoke guko okay Kenya muthuri akua mutumia agitumirwo message na thimu ingi akirwo ng'ania ni arakuire kai no anyita na ero ng'ania ni arakuire ri na agitumirwo nginya mbica cia mathiko thutha wa wiki mwathani no anyita na hindi yo kanda eno ureciria itagetete ina atumia ta 20 irathiurura uguo amena mbeca you see atumia ta 20 taru he mutumia ungi wa mutumiire murigo wa 100,000 gai yes ati toru ne ugire ena boutique yake arendia ngana guku Kilimani imagine mundu akurite ena boutique Kilimani arendia thuti Kilimani thuti cia 100,000 mutumia ucio amutumiire perfumes na ki cia 100,000 500 kade ikiendia ciothe na ikiria kai no anyita riu ni njiragwo maundu maingi muno ni andu aria meguku online na mundu ucio ri ni ndageririe gutwiria maundu make muno na njira nene muno na ngeria nginya na wakiri wakwa no wakiri akinjire ni ndingihota kumwira ikinyo riothe tondu ni hatiri undu anjikite niguo umenyona no thie kumuthitanga kana gwika undu wothe riu angarurire ugi atiriri riu we wajita muici kana wajita nona the point is tondu ni ucio ko ni ndari na njira ya kumutengeria ri tunge ingiratigirire ni oho tondu uguo ni uru muno na ti undu wakwa arafu no menya nginya no guthukia platforms ni cianyu tondu mundu araiga sai mwari haga mikora no we mundu anagwo we riu ni we ororetwo ni andu ti nie iga sai mo arehaga mikora ngani arehaga mikora enduona so what I want to say is this platform ici ri no tangikora na platform yake gutire ona yo ngenda kuhingura YouTube channel yaku no hingura no nona o mundu wothe ona we mwiroreri ungienda kuhingura platform yaku ya YouTube taru mundu uyu ri ndiragutukuhe horo wake ri andu ingi monanagira nake Facebook tondu ringi atariria ritwa riake guku mundu aguthi kumwetha Facebook nona riu ona athi amurumira nginya Facebook gutiri mundu utangihota kuhingura platform yake no riu taru ni ngihingura platform ino ri ndari na agenda ciakwa na undu uria ndirenda na platform iriku riu ni kuri andu marakihingura mena agenda na target cia gutarget aratarget mundu nigetha kuruta igongona akurage aratarget mundu nigetha mukoni nona ungiaguka nginya ta pastor ndi pastor jitagwo pastor na ndina kanitha hali ona ni akuhingura kanitha but anajua Kenya nataka hapa na mundu akenda kindu tariu nona ingikorwo ni na bata nawe tuge ko ni igongona ndenda gukuruta ri gutire garama itagithie unajua hivyo hakuna garama siwezi enda uguo na mundu uyu ureka uguo ri no athie garama oyo othe na no eke undu wothe tariu nona kirimu ta kuga we muku ucio no tamakai eyo na ithe ti garama nene muno and that's a dangerous man that is a dangerous man ucio nginya ni mundu ugikuraga we no anyita uguo ri to we ungitagetwo ona we no utagetie andu niguo you see ona ni no ndagetwo tondu andu ni maranyona haha na ona ni no ndageti mundu na nikio njiraga eroreria ya ona ni sai mundu agirirwo ku ni trust ona ni trust unjoye atia how do you know me unjoye ritwa Saimo K ona maritwa makwa magibande ndui una ni trust aje mimi surely na hunijui tondu no anyona haha ndimukuri na kiremba ati ni njuga ndihorerithĩtie haha you are not supposed to trust me twacemaniria haha online no ko uguo nyonaga haha unginyona behind the scene ori gwatiriri ngai ino kari ngoma nyonaga haha no ko uguo ranyona tiguo producer wakwa nyonaga anyonaga hana ngoma tondu ni yahitia kaundu ni ngumunegenia muno na we woka guku sasa unaona Simon mwega how are you trusting someone mwenye umeona online hivi no kamutumira bia ucio niguo ndo makagia muno you are sending money to someone na igua mundu uyu ndoi hari ukamuruta taru ni ungenya ndongeruta ku ungioka guku niguo studio
haya tugiona ringi ona korwo no ndagotwo nĩ ũndũ wa ringi kambuni ingĩ tũrutaga wĩra nacio no ũkorwo hihi ne ndikwenda kũgweta kambuni o yothe no ũkĩmenya at least harĩa ũngĩroketi mũndũ rĩ well and good no rĩu wona mũndũ gũkũ ndũĩ kũrĩa ũngĩmũruta ndũĩ mũrata wake ndũĩ andũ ao na no ambia kũmũtũmĩra mbeca nyambe njarie ũhoro wa andũ aya matunyagwo nĩ andũ arĩa maroka online nĩthĩ ndũona ũcau ona wĩna gathĩna hata uko na shida because me what I say niĩ tũngĩcemania nawe nyone ta he kaũndũ ndĩrenda ona ta rĩu tuge tondũ nĩrĩhikanĩtie rĩ mũtumia wakwa twamenya narĩ nĩthĩ ndiakĩambire kũmenya andũ ao huyu ni sister yangu na huyu ni best yangu haya at least nĩndamenya sister yake na brother yake na menya andũ maigana ona na nĩndĩraigua ũrĩa mara comment towards ha gacoka ngamenya kwao ngamenya aciari yake maũndũ ngamenya nginya harĩ ingĩmũruta rĩu we mwacemania na mũndũ online ndũĩ ona mũrata wake ndũĩ mũndũ wao ndũĩ kwao kotangĩamba ũmenye mũrata ũigua ũrĩa mũrata gũkwĩra ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũyũ na nona andũ acio makoragwo marĩ ũru matirĩ arata by the way matindaga meika ta mbogo etagwo mbogo mwĩtindi mbogo ya nduĩki mũndũ ũcio ona ndangĩkuonia andũ ao tondũ nĩ ũkwĩrwo ũyũ nĩ mũkora gũtirĩ andũ matoĩ andũ ao nona gũtirĩ andũ matoĩ mũndũ wao ũrĩa hana nona nĩ ũkwĩrwo ũyũ nĩ mũkora ĩno nĩ ngoma tigana nayo rĩu we muonana na mũndũ online no ambia kũmũtrust nĩ mwabanga maũndũ maingĩ andũ nĩ makorwo me very keen na ũtanamba gwĩka ũndũ o wothe just do your due diligence kwanza ũndũ wothe ũrahusiana na mbia ũndũ wothe ũrahusiana na muoyo waku amba ũtuĩrie mũndũ ũcio umenye nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ okorwo nĩ ta rĩu ũguo ũraigua atĩ mũracemania na mũndũ online kana nĩ mwacemania na mũndũ rita rĩa mbere nĩ akũinvite anga mũthiĩ kwanza airĩtu rĩu nĩ mwagĩrĩirwo mũmenye nĩ inyuĩ target mũndũ rĩu rĩ nĩ agwĩta date nĩguo njugaga mwana witũ niĩ ta rĩu thaa ici ũngĩnjĩta thaa ici ũnjĩre nĩwenda kũngũrĩra cai nona harĩ ingĩgũtwara ũngĩhĩtia bunjo njuge ũngĩona hihi hora andũ ta 500 manjũrie nĩkĩ Saimo tondũ nĩ ndĩramenya how day safe are you getting no to ũguo ũga ona ndigũka ndĩika ona akorwo ndigũkuonia ndoka na ng'ania ndĩramenya ng'ania harĩa nona ũguo ndĩramenya kũngiumĩra ũndũ wothe rĩ ng'ania nĩ agũkorwo harĩa neta na haha ndĩna backup nene mũno angĩkorwo nĩ mũndũ ũragwĩta date rĩ tondũ gũkũ andũ no makĩmenyanagĩra na kwĩna andũ genuine rĩ ko tangĩtĩkĩra mũthiĩ handũ harĩa ũramenya no ũthiĩ na mũrata waku ũkamenya haha ona ingĩtana nĩ ngwĩtĩkwo wambe ũmenye mũndũ ũcio wega we process ya kũmenya mũndũ ũcio wega kahora ũtarĩ na ihenya watuĩria mũndũ ũcio rĩ ũgakorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ rĩu ona angĩkorwo hihi nĩ kũhikania mũrakĩendaga kũhikania rĩ ũtangĩgĩikara by the way nona mũndũ mũru ona ndigũciria no ikare mĩeri 3 ĩno ũtonete red flag okamũguo ekaga kaũndũ fici ũkona handũ hati kamenya ta rĩu nona hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio anegenire mũno atĩ tondũ oka na mũrata waku that was a red flag nĩguo rĩu ngugaga atĩrĩrĩ nona ũguo mũndũ arona ka red flag kamwe tu ũkauga atĩrĩrĩ anga nĩ meciria makwa ũguo nĩguo tũrakua rĩu nona hĩndĩ ĩyo mwanake ũcio agũtwarĩte kwĩ mũkĩrĩa mũ Nigeria hĩndĩ ĩrĩa uga reke nyambe ndware mũndũ wamũhũrĩra thimũ agakuoya that was a red flag waga kuoya thimũ yakwa nĩkĩ na no ko mũgĩcemania ndaraga kuoya aratindaga agĩkũhũrĩra thimũ that was a red flag nona mũthuri ũyũ wa kũhũrĩra thimũ online akwĩra atĩ nĩ he ũndũ arenda mwĩkage na nĩ agũkũrĩha 100 rĩ 100 nĩ red flag tanjĩra no ũrĩhagwo 100 o mũthenya nĩ ndĩoĩ ona ndiagĩire na dakika cia gwĩciria ũguo nĩ ũcio ũkĩrĩ mũhoi ngoma andũ arĩa makĩhoyaga Ngai Kai magĩitaga ngagambia ũguo na cithiaga na mũbango so mũkorwo mwĩki na nĩ wega gũthomaga rĩera ũguo kona ni by the kai ndihũthagia kaũndũ mizipu ni by the way ona ngĩoka nĩ ndoka ndaiga atĩrĩrĩ reke njĩke atĩ reke share rũgano rũu andũ a online nĩ ũndũ tũrĩ ingĩ na nĩ tũrenda ũteithio na andũ acio marona atĩrĩrĩ rĩu maroka makona mũndũ ũyũ ena gathĩna koguo no njoe gathĩna gaka ndĩga fake nĩ ngũgũteithia tondũ niĩ we hena kĩrĩa we arenda namenya we akũraga rĩ ena mbia iria ararĩhwo benefit nĩ kũrĩ we no nĩega piũ niĩ ndinauga andũ a online nĩ ũru tondũ kwĩnega na kwĩna angĩ matarĩega nĩ tũtũrĩa tukanu nona koguo niĩ ndinauga nĩ ũru no ona mũirĩtu wĩ hau ona ũngĩrĩgia ona arĩa tũcĩte story ona mwanake tondũ kwĩna nginya atumia nĩguo
tuike ate undu uyu wa gutengagirira na guthi commit na stranger he ni twambe tutige tondu ni tu gukua gukua ni tu gukua twaga kwimenya mundu ni atie kurora mbeca ari kuringana na mathina maria wena mo ri mundu aratengerera ni undu wa mbia riu ithe dia kwira nie mathina makwa nimo matumite nyone mbeca riu uyu kwanza wako ndwara na kou mutito anjirire ko ndiha 5,000 ta imagine 5,000 na he mundu mathabu mundu ekaga atiriri taru nie he mathabu njikaga taru ni thi ndikoragwo ndi guku platform ini ino ni ndaneterwo deal ngariho mbia ona okerwo ni ukurihwo mbeca njega ni kambuni fulani unaona kana ni mundu urenda ku advertise undu fulani na kuriha mbeca njega ukaikora uguo ukaigua this is a good deal no rugeka mathabu mariri mundu uyu agikorwo kagutunya na nduri akagutunya nduri ngomu advertise ra undu uyu mweri umwe kana iri andu mamenye ni scam andu mamenye ni scam ri no ko lose niwe ninie wendari na kindu gya ko lose tondu ri ni akorekete atia uguo gatanda down ofeyo kwi mundu aroraga atiriri umenye ni mwiri waku ra risk you are listening about your life unaona ona ukirirwo mbeca ri nyingi twirago when the deal is too good think twice unaona na ngwicire riu ihinda riri hakinyete hau ha kuhuthagira msemo ucio when the deal is too good think twice tariu mundu okaha platform ino no data Simon gakwira nie wira uria ndutaga ndihagwo milioni imwe o mwisho wa mweri na nie de single ni driver mundu wagirirwo wiuria atiriri mundu araiho mushara wa milioni na hikima ihuire guku oro bari auma na kuguo thio kagwetha mutumia online no rona tera make sense make todo mego kuma ihurite it doesn't make sense nona no gorirwo ndina waigiru ndoka kuongerera ngi are you getting so ni wega andu mukorwo mwi tiga guthie handu we blind by the way ona muiri tutoyo reke huthire example na no riu guraruga mungu mundu arakuona wi muthaka ndutige guka hari we blind ukirora uthaka uyu na innocent face kwa andu innocent bakorwo mari oru muno riu nie Masai mono nyende wone mundu ucio kai mundu ukigwitia mwana omune mundu mwega mundu utari na maundu maingi ni ona ndamakire kuigua kinegena muthenya ucio mundu muhoreru we mundu mwega we kimundu kiega we ona we ungiona ndungitigithia no kumbe ndakora anona ndo ayo kubedege kuo areo innocent ati urona ka mundu gekirithitio uguo kana nginya atumia ri ngire wonaga mutumia ucio ni innocent ta thiurie muthuri wake agukwirero ni ngoma ni we ngoma ni shaitani gai uguo ri aratakwa ni ngucokero ringi na ni njeragia muno kaundu gaka Facebook ingithie live tiga kwenda gucemania na mundu online ucoke wende kwambia gutengere na maundu ati anga ni mwambirie gubanga biashara online ni twacemania nawe online ndakwira anga no turute ga biashara fulani ga biashara kai maundu mahuthirie atia kwaria ma guku biashara cirahurwo uguo na cikaiva ndamenya kwina andu onyingi nguria atiriri we tondu ni hindi twamenya na thaa ici kai ndiragite andu angi ngiruta nao biashara atiri we ni we ndona we kana recire no we wina biashara kuhura biashara kiria na andu aria muona na online nao ni rimwe ni makaga muno na ngarigo kai gukoragwo kuhana atia tondu riri kana niki gikoragwo gikiuru na andu tondu ni ndigwicire ni ngoragwo hana uguo okay mundu ni akigwa mutego-ini no ni wega riu ugakoragwo uhingurite matu maku mothe no ukahingura maitho mothe ona kana ni pastor ni ona niguo njugaga ni ndiri mundu njaragiriria by the way ona kana ni pastor wakora guku maroka mehithite ni ona mundu anginjuhurira thimo njurie Simon ni nyonaga ukirehe atungatiri gwaku we ni uriku ungeniriba kuri we atiri ndugira mundu ni ngwiraga ni ndio ni tondu ona we takinje ona we kuhindi ni unjui ona brother yakwa tangikindutira wira ona mutumia wakwa ruo endeko tiga no kumira ndimwirire ndoka studio ri oina ke kana thire room no ko de room jikarite kuna hiki angiuria ngiuga atia Simon studio acoke akore ni ndigirutira mundu wira ni njira mundu ndiui uhakinya ta hu mundu ahoyaga Ngai no keti kukira Ngai akuhe roho wake ukahota gukurana nona na Ngai ni ahea mundu roho wake no ukahota gukurana ukamenya rekengere njire no rekengerere he mutungatiri uyu nona tondu thiku ici ni kuru tiri mundu ungihota kwihoka ndakwira andu maroka o mundu ambagia undu ena target yake ena mubango uria arenda no anyita ona muhunjia gikandi side ni arukaga kuhunjia online ri hena uria arenda ni kururenda ku win souls niguo arehe mioyo kwa Ngai
ni kuri woka ithukuma niguo online kwina mbia na ni arakiambirie kuhunjia aragura ngari reke nani ethie kuo mundu ucio kaki gwetha mbeca gwetha mbeca ndanoka kuhunjia no anyitha so mukageragia ku differentiate maundu macio mothe na wona mundu gwa saimo ndukamwihoke ati ni undu wa saimo ndukamwihoke ni undu wa saimo abo mumenya ikoro he undu urenda mwike nake ona andu aya nyendagia nao migunda kambuni ya Tayari Lands and Housing wenda kugura mugunda gwa Tayari ona nethi ndimiragira office kuriri office ikiri haria Thika nduthi office wone office wone atiriri office no ri no ni kuri andu makihingura ka office ga kurutana kwa wira mathaa meri magacoka makahinga utwirie wike research yaku Tayari yambirie kwendia migunda ri nie riu uria nyendete migunda na Tayari miaka 3 nona na ndiri ndaigua undu wothe ucio ni undu mwa gutuma ihoke kambuni iyo ugathie office ciao wakeri ndutoro kuria migunda ri yuyu mugunda niguo uyu bas neyo taito thi wike search ciaku na maundu macio mangi mothe wakorwo we satisfied enda ulipe no ti utangathirwo haha ni kambuni rumire ngaku nduika kuria nduika ni mare office wa masachi ona ndui kuria marumire ati ona nduri wa maigua handu na no watengerera kugura mugunda that is very wrong so mukorwo mwe very keen tondu thiku ici ni kuru ndauga atiriri ni ona ndungi ni blame ati ni ndirarehire mukora guku niguo ndungi brama you don't have the right to blame me tondu ndakwira tha ici ri gutiri mundu no YouTube gutiri mundu tangihingura YouTube yake gutiri no na mukoro ucio ndirarehe guku nake no athie hingure yake na ambie kuhunjia niguo matunyire oho na matunyire ha hau no na riu nie mundu ndangigioka njire guku ati riu nie Simon riu nie ndi mukora ndoka na target ya gutunya andu ni urona ta he mundu ugioka kunjira uguo kana mundu okianjira Simon ya Jemina kwanga mchawi riu ndenda uhe platform nigetha nyite andu haha no guka na kiugo kia Ngai no na ni twathi na haria ri ndirithiaga ngamekira sarakasi uguo mtu awezi kuja mundu okanjira Simon reke ngwire nie hunjagia hoyagira andu makahona makariuka ngiuge huyo arakiriukia andu ri are you getting so ona nie ngirehe mundu haha ri ndingirehe mundu ngimenyaga ati ni agucoka kurehe damage yo yothe ndehaga mundu kauthuthuria karia njikaga ni kanini muno by the way kanini muno tondu njugaga ona igoti-ini ungithie ri ona njera-ini ungithie ri andu aria mohetwo ri ukoraga ni aria matehitie tondu jaji atuagira mundu cira na fact nona aikoro jaji ni aroha mundu na ndehitie ri ni kae kari uthuthuria uri kucio ngihota gwika ati menye mundu kani araria makandararia ma na ithi toka uthuthuria karia guoyo guo kanini to fact to riu ndugamena tu njuge atiriri ni undu wa maundu maya na mitaratara iria ii guku nona ndakiona no warumirira mitaratara iyo ri na ni ndeka to maundu turia ka research karia nguhota ri gakuhe platform no riu guthie na kuu ri ringi tutihotaga ona ndungihota ona ungitura hau nona riu research ingi koragwo ateithiete muno riu ndungihota nduonaga ona andu ni mahikanagia ugeciria ni uwi mundu wega no thutha wa mwaka kana mieri 6 ugakorwo na hatiri undu uramui gutiri undu mwe so ithui tondu ni andu ingi muno marakioya ngano ici kana mareka content ici tureka ri ithui wira witu ni kumurehera content na kauthuthuria karia ngoragwo njikite ndakorwo dissatisfied kau ndageka hau hangiru we wathikiriria rugano ri riu we ni wotuaga cira no na nikio turehaga the other side of story riu go waria haha ni mwanake ucio no ahurire thimu Saimo mwiritu ucio ni arahenania dingi muima platform aguka na akiarie party yake nake mwiroreria thikiriria ri agitue matua make uguo to cut the long story short ukideal na mundu acamania nake guku online na to guku online in stranger be very keen be very keen korwo we very careful kwanza nie ni njugaga na mata irahusiana na mbeca tondu andu ingi no ikiria methaga ni mbia na maundu macio mothe mareko no githi kurutu igongona mundu no mbia re ndirakwira ona nie ngithie ndathia gwetha mbeca tondu ni ndirenda gutwara mwana cukuru ni ndirenda kina na ndiri koguo ni ona ingiakuire ni ingiakuire kiugo mbeca na actually gutire mundu ngiwe kuria ndi tondu ndire mundu ndarire kuria ndathie andu magitwara moranagia atiriri kuya thire ku tungiambia gwetha njera-ini wathire ku
Ijera-inĩ citu kerea Inoro ati ndathire ku mocarĩ kumbe ndoragirwo tene na magĩka ũrĩa mekaga tondũ obviously andũ othe monekanaga ndũgatwate tondũ ũcio ũrarutĩtwo mũtwe nĩ aronekanire kwĩna angĩ ingĩ makuĩte kwĩna ingĩ makuĩte na mationetwo eni nĩ andũ aingĩ mũno koguo nĩ andũ aingĩ marahunt andũ gũkũ online mũno ta ithuĩ rĩu ithuĩ mũndũ aramenya wĩna thĩna koguo mũndũ arakũhe nĩ atĩ nĩ ngũgũthomithĩria ciana nĩ ngũiga ciana wega koguo niĩ ona ngĩthiĩ nake ndathiĩ ndĩmũtrust ũreciria gũthomithia ciana ciene nĩ ũkoragwo wĩ ũhoro mũhũthũ atĩ nĩ ngũthomithia mwana nĩ ngwĩka ona mwana ũcio ũraingĩra cukuru rĩ nĩ ngũmũgũrĩra no kumbe arauga atĩ nĩ ekũmũgũrĩra no ambe maybe anjũrage mbere tondũ rĩu ũingĩ agĩkuire mweri icio Januari icio nĩ ingĩethe mwana wakwa rĩu ngwĩciria we wendaga ũragwo thaa thita sharp ta njĩra wĩiguire worio nĩ thaa cigana atĩ twĩ thaa cigana namenya thaa icio nĩ gũkoragwo by the way thaa icio nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mahanĩkaga matarĩ mega tondũ ona omenye no magongona mararuta o ithaa rĩu mwaka na ithuĩ no gũcelebrate nĩ twakĩrũgamwa anyway ngwĩciria nĩ mwaigua na nĩ mwaigua from the mouth of the victim because she was a victim by the way na we Ngai nĩ agĩkwendete tondũ nona nĩ akũhatũra hatĩka-inĩ icio ciothe rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka nĩ kwĩmenyerera njugaga atĩrĩrĩ my sister Ngai nĩ arathimaga Ngai nĩ atũrathimĩte na nĩ arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ so long as nĩ ũraruta wĩra ũrĩa mwega na niĩ no ngũhe example na nginya ta wĩra ũyũ ndutaga ndiguo nĩ ndona haha hena mũndũ na hena ũngĩ ndiguo nĩ ndona ndĩna kamera na kĩna indo nyingĩ ũguo na nginya nyũmba haha tiho ndambĩrĩirie ndoyagĩra video ngĩrora video mbere ngĩoya rĩ ndoyagĩra handũ kamũtitũ-inĩ nĩ nyonete ndũonete kamũtitũ-inĩ na gacituru ta karĩa no anyita na ndoyaga na gathimũ nilikuwa nachukua na simu hiyo time na hata hii simu ndoyaga na gathimũ koru pio rĩu ndoyaga video kau rĩ ngahanga mũno ũrĩa ingĩona mũndũ wa kũnieditĩra sikuwa hata na kitu ya kuedit unaona ngaediti no ndahoyaga Ngai tondũ nĩ ndonaga hau hena njĩra unaona na ndamwĩrĩte anyonie njĩra ngĩng'ang'ana ũguo na Ngai nĩ arathimĩte ũndũ ũcio rĩu nĩguo ũyũ ũrona haha sasa hiyo unaona kuna studio kuma mũtitũ-inĩ nginya haha Ngai nĩ arathimĩte ũndũ ũrĩkũ Ngai ndatũthũire unaona na maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ ithe wakũmbire we mwana ũcio ciarĩte rĩ ũngĩmwendera maũndũ moru kana mega maũndũ mega nĩguo mega biũ ona ũngĩkorwo wĩna yani no ũmũige maica marĩa mothe angĩenda ndiguo because nĩ mwana waku na nĩ ũmwendete Ngai ahana ũguo Ngai nĩ atwendete mũno na ndatũthũire ithuĩ nĩ ithuĩ tumaga njĩra-inĩ ciake no ka divert ũgathiĩ ũkagĩa na tamaa ũkagera njĩra-inĩ ingĩ citarĩ cia Ngai citarĩ njega ũgathiĩ kũrĩ arogi ũgathiĩ ũkagana ona mwana waku angĩagana nĩ ũkwamba kũmũte uge we abothi ũbundithio nĩ thĩ ũguo ũngĩikara mũbango-inĩ wa Ngai na wĩikare raini-inĩ ya Ngai bata nĩ kũmwĩhoka na trust the process tondũ Ngai nake atwaraga mũndũ okahora ndauma na hau mahuti-inĩ rĩ ndathire ngĩaria na mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Hunja wa harĩa Blue Springs ndũĩ Blue Springs Hotel ngĩmwĩra mũthuri ndĩna maũndũ ndĩreka na nĩ mũkawa ũrĩa waku wĩtagwo Sahara West rĩ nĩ ngwendaga kuoyagĩra video kuo akĩnjĩra nĩ sawa na ndirĩ na thĩna no rĩu yarĩ process nene tondũ niĩ kũrĩa ndaikaraga ndĩratara kuma bypass nginya Rwaka ithĩ ndona nĩ gathabarĩ no nĩ ndehinyanĩrĩirie mũno na mũthuri ũcio akĩnjĩtĩkĩria na nĩkuo ngĩoera video kũu nĩkuo ndahotire kũgũrĩra kamera ngĩhota kwandĩkĩra mũndũ kwandĩka mũndũ wa kũnjoyaga tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ gwetherera ndethagĩrĩra mũndũ no ndũkĩrĩ na kĩndũ gĩa kũhe mũndũ mũico wa mweri ũkũmũrutĩra kũgata nĩ mũkarwĩra hau nona na ngĩthiĩ ndĩhokete Ngai ũguo ngĩhota kwandĩka mũndũ ngĩhota kũgũra indo ciakwa ngĩhota kũgũra kamera ona ti ĩmwe ona to icio nona ngĩhota kũgũra macini cia kwendeti o gũbuata kĩ na kwĩhoka Ngai nona nake agakũrathima tondũ ndarĩ wĩiru na nĩkĩo ũrona tũkinyĩte kũ rĩu ũndũ ũcio ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nona kaũndũ karĩa ũngĩthi wambĩrĩrie thaa ici tondũ mũndũ athiaga akahoya Ngai Ngai agakuonia njĩra ndũgathi kwambĩrĩria hihi ũndũ ũtarĩ na raini yaguo kana he ũndũ ũrĩa wĩiguaga atĩrĩrĩ this is what I want ndũĩ na kaũndũ kau wĩiguaga ũguo niĩ nĩ nyonaga ingĩambĩrĩria gũtuma andũ njuĩrĩ ngorwo ndĩ na salon yakwa nĩ nyonaga wĩra ũcio no wĩke atĩa thi wambĩrĩrie
he muthuri witagwo Gitonga Sami Gitonga Ndende Records ndika ni umuonaga ndemona ni ekaga ngano ici Gitonga turaga njuragia Saimu gwika atia ndamwirire start with what you have that is what I did I started with what I had gimira thi wambia na kiria wina kio right now he's doing very well itiguo no na kiria wina kio undu-ini ucio wiguaga ati no hote gwika thi wambiririe na kiria wina kio what you can afford tiga gweterera ati gucemania na arume makuhe mbeca uthie wige kiwira mbeca icio ndu icirutirwo magongona mariku nego nona na mundu wothe wone successful muturire-ini ndakoragwo successful ro uguo he hinya uria mukinyitie hau nduramenya ni uriku ona ni ndugecirie nginyite haha ro uguo he hinya uria unginyitie haha na ni kuri hinya wa ngoma na wa Ngai nona ungimenya ati ndirahuthira hinya uriku ndigimenya ni ungimenya nona mbeca ona ni mbeca cia kwari uindi cirutagira magongona mariku ndio yes ona korwo ndi wa Ngai ni thia ngahoya Ngai ngamwira Ngai uteithie mbeca ici no cigitagire nona o kuria ciathi he uri maundu maria njugaga ona andu acio marutaga magongona he magongona maria marutagira mbeca cia uguo akone stingi guteithia ni ndari na murata wakwa muiritu na ni ari na mundurume na mundurume ucio ni amuheaga mbeca muno wira wa mbere ahirwo 200 mau ugithira wakeri akiheo mbia ingi ta icio right now aigite makiria ma mawira 7 na ndaraheo mbeca nini no gutire wira no mwore wa succeed kai niki magongona bas he haria mbia icio cirauma no cio ni aramenya na ndakuhe hatire ndu gwika nona agukuhe 700 na akugurire nginya ngari ukitindage guko uguo no nake ni aramenya hakuna mahali una pesa zangu wezi enda nazo mahali ndogeciri itonga ni cikoragwo ciengigwa ati mundu no arute mbeca ciake uguo muhuko arutage 1,000 ciake igana rimwe o uguo how wendo ri mutumia wake how ona mundu ndakuyo na nduri wao ona mundu wao ndangine na nguria atiriri ucio arakuheria ateithietie andu atia nona ukoraga andu marikara maisha moru fiu uguo ri ona wathi waheo mbeca ni mundu ri agukuhe acirongoreirie maundu no akimenyaga kairitu gaka ngukahuthira na mbeca ici citigagateithia na mwisho ngatiga ndageka kiundu uguo thi wambie kaundu kau wiciritie kwambiriria na kiria wina kio no hoe Ngai ona andu aria marathimitwo muno aria makigirire raini ya Ngai ri karo marathimite no Ngai no aciarirwo wina mbia guku hakuna mtu hata moja omba Mungu mwambie Ngai wira uyu niguo ndenda kwambiriria ndirenda urathime na riu ndi uyu ndungi ndiragera raini ino kana ni guthina kana ni gukua riu reke ngwire kwa Ngai nona ke ngwire gwaku ndagikua ri ni ng'aragu kana ni kwaga ri ni ugakihe muoyo Ngai ndange gutiga ndakwira Ngai ndaguthuire nego akwendete muno unaona Mungu hakuna mtu anachukia Ngai ndange kumba acokia kumene na maandiko mauga Ngai ndange gutiga we niwe mutigaga are you getting uguo waga kumutiga wa mucokerera Ngai ni agukurathima athia rathimite wambiririe na ngirathi imwe wone no wagia na 2 wone no wagia na 5 wone no wagia na 10 o kahora process ya Ngai ni kahora mega no gweterera riri ringi oka ha kunjira Saimo riu rireke ngwire Saimo ni tumwana turanjetha tondu ni turona ndoka ha ngarugamia V8 gwika atia nego are you getting so thi wambiririe kaundu karia ungihota kwambiriria utakwihoka mundu o wothe ona tha isto ni nju no ukuhurirwo thimu ni arume mbeca cia arume na ni njugaga uguo no karora nginya hikia riothe maigagwo ni arume kana wina ki kana ki tondu menyo na mundu rume urakuiga ari ona mutumia mutumia ucio aturaga ariraga maithori ni undu wa mbeca ciake kuria cithiaga we ureciria ukarikiriria ku atire hakuna mahali utamalizia ona ungikorwo wikarite na I'm saying this without fear ona angikorwo wikarite maica mahana atia kana uraikara runda kana uraikara ku so long as uraria mbeca cia mundu rume ungi wina mutumia ungi nyumba na ti ati ni kuiguithania muiguithanitie mukauga riu ni twahikio twi hamwe tuikare twi hamwe tondu ni twaragiria andu othe ahonoki na matari ahonoki na riu ona ahonoki ni kukirimetiketie kuhikia atumia eri no ni ndigitikitie uguo hakwa ni nditikitie uguo fuataga Biblia aria magikaga uguo ni mekaga uguo agikorwo fiu tikuiguithania muiguithanirie na mutumia ucio ungi ati mugikara thi gwituika riu ni ndamuhikia muri eri na riu we ungikaigwa ndikuoyo kiki ati ni kuri uriaga mbeca cia muthuri ungi
mutumia wake atũre arĩraga maithori nĩ ũndũ waku kana ũrathiĩ na meri kana ũgũrĩirwo ndege kana wakirwo gũkũ rĩera-inĩ we ũkarigia wĩ mũthĩni wa metagwo mũthĩni wake wa Kongoya na you mark my words nona tondũ rĩrĩ na nĩ njaririe mũno na no ngwaria tondũ tũkĩrĩkirie rũgano rĩu niĩ nĩ ũrabanga atĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na thĩna twathiaga twararaga tũkĩhoya na mutumia wakwa na tũkehinga tũge sacrifice nĩgetha Ngai atũrathime njoke rĩu thiĩ njoe mũhiki na kũu eni na kwanza ukanyarara nginya mutumia ũcio waku ũru biũ ngamũnyararaga ngagaga kũmũiga maica na nona bare ĩrĩa tũrũĩte nayo nake atĩ rĩu we ũcoke ũtuĩke nĩ ũgũikara wega agũthiĩ aturie maru na nĩ ngũthĩna nake athĩne so rutai wĩra fanyeni kazi na thikũ ici ndĩrauga atĩrĩrĩ na no wega tondũ tũkĩonire opportunity ĩno ya kwaria mawĩra thaa ici mũndũ ndangĩuga gũtirĩ mawĩra nĩ nĩkĩ thaa ici no ũngĩthi ka mũkũnji ũthiĩ ũhũre ngirathi kũ mbica ũthiĩ post Facebook yaku uge ndĩramwenderia ngirathi na ciringi 450 na ithuĩ andũ matireka ũguo ũgũthiĩ ũgũre ciringi 300 wendie 450 ũthũkũme 150 yaku ndaheana example na ngirathi nĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩka online nona niĩ rĩ ndĩrendagia ngari na thaa ici no nyendagia ngari na ndirĩ ndakorwo ndĩna showroom handũ ndathiaga ngahũra mbica ngari ya mũndũ mbica ngekĩra online kendia gathũkũma ngiri ciakwa 10 gathũkũma ngiri ciakwa 20 gathũkũma ngiri ũguo nona ga connect mũgũri na mwendia no anyita he mũndũ ndatunya kĩndũ atiri mũndũ ndatunya kĩndũ thaa ici kwĩna opportunity nene mũno no tita tene atĩ ũrĩa andũ mũgaga atĩanga nĩ online oneno maũndũ maya ndĩragĩka akĩrĩo ma online size tumieni online vizuri nĩ mũranyita mũndũ ũrauga gũtirĩ wĩra ũthirani online wega na wone na online kuo kwĩna mbeca mũno kũndũ tararĩha nduka online ndũrĩhaga nduka unaona thaa ici wathiĩ waiga nduka ya kwendia thibĩarĩ no ũrĩrĩhaga ũkũrĩha goodwill na ũrĩhe kĩ na tondũ ndũrĩ na mbeca icio rĩ kwĩna opportunity ya online twenderie indo gũkũ wanyita thaa ici niona ingĩendaga cati kana gakaratũ rĩ thiaga ngarora nĩ page ĩrĩkũ ĩna iratũ njega chuchu ngona neno ka ni aje hiyo kiatu nitaipata aje ngero atĩrĩrĩ nitafanya delivery fanya hivi na hivi sawa niletee mũndũ ũcio ndathũkũma mbeca ciake wĩna kĩhoto gĩa kuga gũtirĩ wĩra hakuna especially rĩu airĩtu aya rika rĩrĩ inini ndũrĩ na kĩhoto gĩa kuga gũtirĩ wĩra so andũ nĩ marute wĩra tiga itamana mũtige mũkoroko wa mbeca nĩ cikoragwo na nĩ citũmaga maũndũ maingĩ mũno moru mekĩke ambĩrĩria kaũndũ kau kanini mũno na kĩrĩa wĩna kĩo kaũndũ kau kanini mũno ũrona onakorwo nĩ online onakorwo nĩ kĩndũ kĩu ũrenda we kwendia ta thiĩ ũhũre mbica ũguo ũpost Facebook-inĩ yaku ndakwĩra Facebook gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa ona YouTube teno gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa kila mtu anaweza kuwa na yake go and start that thing with what you have nona na wĩre andũ nĩ ndĩrendia kĩna no hype mũno kaũndũ kau no hoe Ngai wone agĩkarathima ndĩna mũthuri urekire testimony yake haha wĩtagwo Pastor Sam na no tũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria rũgano rwake aranjĩrire thutha wa kũgerera maũndũ maritũ mũno rĩ aingatirwo nĩ mũhiki wa mũigĩte mũhiki wa mũthiũrũrĩte wanyita ũyũ Pastor Sam wakĩrĩa ĩtagwo atĩa no channel yake ũyũ daktari bado aca ti ũcio ũngĩ rĩu rĩ mũthuri ũcio rĩ akiona rĩu maica makwa nĩ makinya mũico athire akĩhoya brother yake cousin yake magana maigana nĩgetha acoke gĩcagi wanyita ofe ya kũmũkinyia gĩcagi akinya aheo magana merĩ akĩinũka rĩ agĩcemania na mũthuri mũrata wake akĩmũria thikũ ici nĩkĩ wĩkaga akĩmwĩra niĩ nyendagia ndawa cia nyenje akĩmwĩra tamba kwanza ũke ũndũ ũrĩa na haha thiaga gũcigũra tũthiĩ tũkĩaragia magĩthiĩ agĩthiĩ akĩgũra ndawa ciake ona nĩ ciagũrwo rĩ nĩ thĩnda ina magana merĩ mbia ciake citingĩiganire kũgũra ndawa cia nyenje tondũ ndawa ĩyo yendagio ciringi 180 ciringi 400 ciringi 400 zilikuwa 450 tũnyamũ 50 no anyita na no igwe na magana merĩ no akiona mũndũ ũngĩ ũgũkĩte kũgũra makiuga magayane marute nuthu kapatiana pesa na akeneo tũnyamũ 25 athiri akĩendia agĩthũkũma mau
matano agicokera tungi ati mbaihoi-ini ari na 2,000 ndathire gicagi no anyita ambirie kurara nja muthurwa after like 2 months ne hotete guthukuma kindu 40 na akaiga wira uria ariaga nginya umuthi na ndirakwira uhoro wa miaka ta 10 magana meri aranjire magana macio meri nimo maciarite indo iria ciothe nacio muthenya wa umuthi iko ni akuire ngoro na akiuga ni athie gicagi nikio ndirakwira start with what you have na Ngai kurathima wira wa moko maku heana namba yaku haha na ndugakiheane riu ati ingiocokia witirwo date ciake nigetha hihi mundu ungienda kuigua horo makiria kuma kwi our sister kana ungikorwo wina wira ungimwitira tondu ni aranjirire na ciana aracokia thukuru na ni araseto no umwitire maundu macio mothe so just give us your number 0746 41 37 36 chokera 0746 41 37 36 okay marito witagwo ate no he mundu hihi Felista wa Ngui Mugure Felista wa Ngui Mugure thank you muno Felista wa Ngui Mugure na ni ndakena muno gucererwo no muthenya wa umuthi so nguga ugie na ihinda riega na Ngai akugitire itiguo niguo so thank you muno aratakwa no na Ngai amugitire na mwike wega na murathime we love you so much thank you muriega ngetoka mauka mori kuma tayari land and housing andoka gugwitira matu Kithioko phase 7 guko tutinitie broti cia 50 by 100 title inclusive tukendia cash price 130 na wa installment 150 wa installment ukubuku na 50 balance urihe na mieri 6 kundu guku kwina neighbors kwina mai kwina mathibitari kwina thitima na ni kundu ungigura no seto immediately tukinyire na namba itu ya thimu 0715 999909 na utucerere office kuria Thika Mco Plaza building room 302 karibuni wote tayari.